Ũmũthĩ nĩ tarĩki 2 mweri wa kana mwaka wa 2025 na harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra mwĩroreri wa Inooro TV twĩna ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na makĩria tabarĩra-inĩ ĩno ya uge waku, tabarĩra ĩrĩa tũkũrehagĩra nĩgetha ũkorwo ũgĩtaũkĩrwo nĩ maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ icera rĩa President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ icera rĩkoretwo rĩkĩarĩrĩrio na njĩra itiganĩte nĩ andũ matiganĩte, o andũ makĩruta mawoni kũringana na mũrũgamo wao. No kĩũria kĩnene nĩ President kana icera rĩrĩ no rĩhote gũtigithũkanio na ũteti. President na andũ ake matitithĩtie atĩ maracera gĩcigo gĩkĩ o ta ũrĩa makoretwo magĩcera icigo-inĩ iria ingĩ nĩguo gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere na gũthiĩ na mbere ona gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ na ona kwĩranĩra ingĩ makĩria kũringana na mabataro ma mũingĩ. Ũhoro wa magathoni na mwĩroreri, kĩũria kĩrĩa tũngĩkũria kĩngĩ ni kana we ni urona ta icera rĩu rĩna umithio aria President arĩkĩtie gũthiĩ kwao, aikari a Laikipia, aikari a Nyeri, no mũthĩ mwena wa Embu, Meru, na nĩ egũcoka hwainĩ athiĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rũciũ Nyandarua na Murang'a. Nĩ mũrona kũrĩa arĩkĩtie gũthiĩ, nĩ mũrona ta mũrĩ na umithio o wothe mũmathĩte kuma kũrĩ icera rĩu rĩa President? Maya na mangĩ maingĩ wĩtĩkire kwaranĩria na andĩki aitũ kũrĩa matũũra-inĩ, o hamwe kwaranĩria na ithuĩ kũhetũkĩra nenda citũ, na ningĩ ona kwaranĩria na ithuĩ kũhetũkĩra SMS itũ ya 22488. Ũtwĩre woni waku wegemaine na icera rĩrĩ rĩa President gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na umithio rĩa rĩrarehe, kana nĩ ũrona tarĩ rĩa ũteti rĩa kũgeria gũcokanĩrĩria kĩrĩma, kana o woni waku wegemaine na icera rĩu. Tũrĩ na ataaramu gũkũ studio tũgũkorwo tũgĩthathaũra nao ũhoro wĩgiĩ icera rĩrĩ na kĩrĩa hihi kĩngĩkorwo kĩhithanĩtie thĩinĩ warĩo. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia. No mbere ndaya twambe tũkũmenyithie mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie gũkinyagia ithaa rĩrĩ. Na mwĩroreri tũkwambĩrĩria o hau hegiĩ icera rĩa President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Na mũthenya wa ũmũthĩ taguo twakorwo tũgĩgũtarĩria nĩ egũkorwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru, na kwa ihinda rĩrĩ tũramenyithia atĩ marĩ kũrĩa mwena wa Maua, kũrĩa atongoria matiganĩte a gĩcigo kĩu marathiĩ na mbere na kwarĩria mũingĩ. Reke tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere. William Ruto. Ibone tangu ya Rais William Ruto. Ibone na njara bravo ya tangu ya Rais William Ruto. Raisi hapa Igembe South tuko na KMTC. Wakati ambapo nilianza hii KMTC walikuwa wanaona ni kama ni shule ya hapa. Wewe ulikuja hapa last year ukaweza kutuinulia ile shule, ukatupatia school bus na niliileta hapa ya kusaidia wanafunzi wa pale. Na pia saizi umeweza kuadvertise hostels pale Maua KMTC ambazo zitajengwa pale kusaidia hawa watoto. Nikwambie Kendani Technical Training Institute ulinipatia milioni 10 na nikaongeza yangu milioni 10. Mwaka huu mwezi wa 9 tunaenda kufungua ile shule. Na nimewaambia hawa, wewe mwenyewe mwaka huu uliniambia ni lazima ile TTI ya Kendani imaliziwe, watoto wasome, wawe na skills, sababu hiyo ndio kazi ambayo nataka kusaidia na wao vijana wetu, ili wasije wakandanganywa na wale watu wengine ya kwamba wanaweza kuwafuata wapate kitu kule, lakini mtu anaweza kutumia skeli yake kupata kitu. Asante sana Rais, nitazidi kukuunga mkono, iwe mvua iwe njua, mimi niko hapo kuhakikisha ya kwamba tumefanyia hii taifa kazi. Asante sana Rais wetu. Haya, huyo kijana anatosha matoshi jameni? Si huyo John Paul anatosha?
Na mimi nataka nikueleze Mheshimiwa John Paul, hii Huduma Center tumeanzisha hapa leo. Ndani ya miezi mitano itakuwa imekamilika, vijana wa hapa watafanya kazi pale. Vile vile mimi nataka niongee na vijana wa hapa Meru. Vijana wa Maua muko? Mbona sisikii sauti ya vijana wa Maua? Vijana muko? Vijana, mimi nataka mnisikize kwa makini. Kama serikali ya Kenya, kwa mara ya kwanza tuko na mpango ya kupanga ajira ya vijana wetu. Affordable housing ambayo tunajenga hapa, market ambayo tunajenga hapa, ni kwa sababu tunataka vijana wetu wapate ajira. Jambo la pili, tumejenga County Aggregation and Industrial Park tuweze kufanya value addition, tuweze kufanya agro processing, kwa sababu tunataka vijana wetu wapate ajira. Jambo la nne, huyu John Paul na wabunge wote wa taifa letu la Kenya, nimewaambia na tumewapatia pesa ya kujenga ICT hub. Kila ward ya taifa letu la Kenya iwe na ICT hub, kwa sababu kama serikali tumekubaliana na kampuni za kimataifa kwamba tuko na vijana wafanyikazi, vijana wenye nidhamu wa Kenya, wenye elimu, ambao wanaweza kufanya kazi kampuni zote duniani. Kwa sasa tuko na vijana zaidi ya 1190 wanafanya kazi ya digital jobs, na tunataka hawa vijana waongezeke. Wakati tutajenga ICT hub hapa, huyu John Paul ajenge, mimi nitaweka internet, na huyu Mheshimiwa Kabogo pale tutaweka stima, na pale tutaweka waalimu ambao watawafundisha hawa vijana kazi ya digital jobs. Nyinyi vijana mko tayari kwa hiyo kibarua? Vile vile tumesign bilateral labor agreements na nchi nyingi duniani, ili vijana wa Kenya wale wako na ujuzi, wale wametoka Tibet, wale wametoka university, waweze kupata ajira Marekani, Ujerumani, Ufaransa, UAE, Dubai na sehemu zingine. Mimi nawauliza vijana wetu hapa, tulikubaliana kazi ni kazi. Kwa mjengo kuna kazi, kwa waalimu kuna kazi, kwa digital jobs kuna kazi, kwa agro processing kuna kazi. Hiyo kazi zote wewe ujipange na kazi moja hapo, ujisalishie nafasi yako, ulinde familia yako, ujenge taifa letu la Kenya. Vijana tumekubaliana kila mtu jameni atafanya kibarua. Mtatafuna nafasi katika hiyo nafasi yote. Wacha nichukue nafasi hii nimuulize Mheshimiwa William Kabogo, waziri wetu wa ICT, ambaye sasa kazi yake ni kuhakikisha kwamba mitandao inasonga mbele. Mwiroreri ucio ni President William Ruto ari kuria mwena wa Maua kuria arathie na mbere na kuruguria tafarira itiganite cia uthii wa na mbere, na hau no akigua akirira andu ethi ati mawira mekuo makiria ngirimiti iria bururi wa Kenya wikanireire na mabururi mangi uhoro-ini ucio wa gwethera andu ethi mawira. No tugithie na mbere, atongoria a kidini kaunti-ini ya Nyandarua ni makinyiririe bata wa muingi kuhimbiria thayu hindi ya icera ria President William Ruto gicigo-ini kia Mount Kenya. Maugite icera riu rifatie rieheranio kaimana na uteti indi rirongorerie tafarira cia uthii wa na mbere. Simon Gure ari na riboti no na njira ndikiru. Atongoria acio maugite ni mahitia manene kungikorwo kuri na mundu wothe urathugunda guthararia icera riu, makiuga mundu ta ucio ndabatie gwikinyia micemanio-ini ya president, indi abatie kureka aria mari na bata wa kumuthikiriria meke guo. Turamenya mutongoria wa bururi witu wa Kenya ni aroka guku Mount Kenya, na especially gari horwa Nyandarua itu ni tumukaribishite muno tondu ithu tuhunjagia thayo. Wega tumire ithuothe gukaribisha muthamaki, tumire na thayo, na ugikorwo wina roho muru wa uruo wothe ri ti wega kumira. Tutire na siasa, no siasa twahura siasa ni icoketie maundu maingi na thutha, na turenda bururi witu thi na mbere, turenda county itu ethereme muno. Siasa ithukagia maundu maingi. Nyandarua eno tukoretwo na wira, ni muthamaki ni akoretwo agiturutira wira, na ni tukoretwo twina meciria ma muthamaki witu. Ngui micamani-ini ya president gutirehaga mumithio mwega
kindu kiria giukaga no maundu matari mega. Imwe cia tabarĩra iria president atanyĩtwo gũkaruguria o hamwe na gũthũrima gũkũ Nyandarua nĩ mwako wa thibitarĩ wa JM Kariuki rũhonge rwa Mashujaa Complex, nyũmba cia thogora wa thĩ, thoko ya injinia na kũheana title deed kũrĩ aikari a icagi cia gĩkoroni, wĩiguithanio mũkinyanĩru ũgĩthingatwo gatagatĩ ga thirikari nene na ya kaunti tabarĩra-inĩ iria maranyitanĩra. Projects nĩ kũrĩ ikoragwo inyitanĩirwo nĩ national government na county, na rĩu ningĩ cia launchwo nĩ icokaga kũhana ta ikũrehe ngui tondu nĩigĩa na ngucanio. Okorwo harĩa marabatarania nĩ macemanie nigetha magĩe na gĩikaro kĩega nigetha ũndũ ũcio ũkarutwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndĩna kwĩrĩgĩrĩra kũnene na wĩtĩkio mũingĩ tondu president oka gũkũ gwitũ Nyandarua akĩrĩkĩrĩria icera rĩake mabarabara nĩ njũĩ nĩ megũkorwo makĩtwo. Okorwo nĩ thoko teno itũ tũrenda kũrugũrĩrio gũkũ injinia, ĩyo nĩ njũĩ gũthiĩ na mbere na gwakwo. Okorwo nĩ thibitarĩ ici kũrĩa gũtigarĩrĩire kũrĩa JM na gũkũ injinia Nyayo ward, ona kuo nĩ njĩrĩgĩrĩire kũrĩ na maũndũ manene megwĩkĩka. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie atongoria gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ gũtigĩrĩra president agathũrima kana kũrugũria tabarĩra iria citarĩ ciarugũrio na hau kabere nĩguo gwĩthema kwarahũra marakara ma mũingĩ. Ingĩhoya ona arĩa atongoria megũka nĩgetha mamuonie project, nĩ mamuonie iria citarĩ hingũre maita maingĩ, mamuonie project iria njerũ na iria ngũrũ cithiĩ na mbere, ndakae gũtwarwo kwĩ maũndũ marĩa hihi mangĩtũma mwananchi anjĩrĩrie gũthiĩ akĩiguaga hihi tarĩo gũcokera maracokerwo. Na mũndũ ũngĩ ũkwenda kwaria na igue tangĩikia kiugo hihi kĩngĩturia andũ, nĩ kaba atige gũgĩũka mũcemanio kana bange mũcemanio wake rĩu ũrĩa ũkũigua na ngoro theru ya gũka gwetera mũthamaki wa bũrũri nĩoke. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Naguo mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa na Kĩharũ na makĩria arĩa maheagwo motungata ma maĩ nĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ ya MUWASCO nĩ morĩtie President William Ruto icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Murang'a mũthenya wa rũciũ kũnina ngucanio ciĩgiĩ mĩhaka ya ũtambia wa maĩ gatagatĩ ga kambuni cia maĩ cia MUWASCO na MUSWASCO. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, kambuni ici cierĩ ikoretwo ikĩgucanĩria uramati wa demu ya Maragwa na ĩrĩa ĩkoragwo wodi-inĩ ya Ngĩnda, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mũingĩ gũthĩnĩka. Rĩrĩ President William Ruto atanyĩtwo gũcera kaunti-inĩ ya Murang'a mũthĩ wa rũciũ, mũingĩ ugĩte nĩ wĩharĩirie kũmwamũkĩra akĩrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Uga ithuĩ nĩ tũiguithanĩirie nĩ tũra welcome President William Ruto thĩinĩ wa Murang'a County na agĩcera Mount Kenya. Ithuĩ nĩ tũiguithanĩirie nĩ tũramũkaribisha mũno na nĩ tũgetĩkĩra gũkorwo tũkĩmũrangira twĩta mbeũ njĩthĩ. No na agĩceraga orĩtio gũtigĩrĩra nĩ anina ngucanio ĩgiĩ mĩhaka gatagatĩ ga kambuni igĩrĩ cia ũtambia wa maĩ iria nĩ MUWASCO na MUSWASCO, ona thengia wa ũramati wa kambuni cia maĩ gũkorwo rĩ rungu rwa thirikari cia kaunti. Tũkenda kũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ waugire ũhoro wa MUWASCO matigĩrwo maĩ nĩgetha maheane maĩ Maragwa maharũrũkĩte Maragwa Range na Kabiti, noguo nĩ makoretwo magĩka rĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, no kuma hĩndĩ ĩyo tũraigua kwĩ mĩcemanio ĩbangagwo gatagatĩ ka gavana na Wasirebu na water service providers, no gũtirĩ ũndũ ũthiaga na mbere. Kĩũria gĩakwa ũgĩũka nĩ atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ project ĩmwe ithuĩ ta andũ a Maragwa tũrenda gwĩtĩĩra, we ũgĩũka kũmĩhingũra. Maragwa kũmwe na kũmwe nĩ gwĩkĩre maĩ, no kwĩna complain igũrũ mũno tondũ kũrĩ andũ amwe ona thaa ici ndoi akoragwo mwena wa MUWASCO kana wa kambuni ĩrĩa yarĩ kuo tene. Uguo no wega na president nĩ arutire order na akĩra gavana witũ harĩa treatment-inĩ kambuni ya MUWASCO yũke gũkũ Maragwa. Kambuni ici cierĩ cikoretwo cikĩgucanĩria ũramati wa demu ya Maragwa na ĩrĩa ĩkoragwo wadi-inĩ ya Ngĩnda, aikari makiuga ti itherũ rĩrĩa ndegwa igĩrĩ cia titimũra na nyeki nĩyo iguaga ruo, amu no makoretwo magĩthĩnĩka nĩ maĩ. Ithuĩ tũranyua maĩ, hena angĩ mararĩra, nĩ rĩrĩa ũratheka kwĩna ake ũrarĩra, na nĩ tũngĩenda ona ũcio ũrarĩra rĩ onake akorwo akĩnyitĩrĩrwo nĩ thirikari itũ, onake akorwo akĩheo maĩ, tũtige kwĩrwo kwĩna mĩhaka ya maĩ ma MUWASCO kana maĩ mangĩ. Ithuĩ tũngĩenda mũndũ wothe akorwo ena maĩ matheru, maĩ ũngĩhota kũhũthĩra, maĩ marĩa tũrahũthĩra ithuĩ mĩciĩ-inĩ itũ. Na nĩ tũramũhoya agĩũka thĩinĩ wa kĩrĩma
project yake ya mbere ko ni project ya mai ningi no moritie ruhonge ruria ruramataga gukinyanirio gwa tabarira cia thirikari o hamwe na county commissioner wa Murang'a matuike a kuerera ndeto eno na riu hari hakinyite ne turehoya president etikire maundu maya ma mai county commissioner aigirire tondu ni matuikite security issue tondu ona kigumo nturoniria na kianini manyithitwo makoho ni undu wa mai county commissioner ahengerwo maundu maya ma mai maria president yaranire specifically arangire tondu county government ni iregete ku intervene na kuheana mwerekera mwega wa mai. Ngiribotera Inooro TV kuma Maragwa county ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Na mwiroreri kuma kuu Murang'a hau niho turamba gutirihira mohoro maitu ma ithaa riri na riu imwe kwa imwe turike thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi igie guthurima icera ria President William Ruto gicigo-ini kia Mount Kenya. Mukirori ungi wa studio ni gukorwo na ageni Kamau wa Bio uria ni mutongoria wa andu ethi ndumwe na Joyce wa Mahiu muthathuri wa maundu megie utongoria no indi mbere yo mukirori ungi wa studio ndirona Harun Njoroge wa Maina onake ehandite wega gututwarithia na mbere ikereka-ini ritu ria mbere ria tabarira ya uge waku. Thengio muno gathoni wa Njehia nginya ne gugitutereba wega hau mohoro-ini ugitumenyithia uria bururi uraire na waroka rucini rwa umuthi toguo atariria tukuingira ndereti-ini imwe kwa imwe na toria tukwanjiriria mwiroreri gukwira ni ati umuthi turamurika icera ria president kuria county cia Kirima-ini county kenda icera riria riri thiku ya keri umuthi muthenya wa ira arahiukire kuria county ya Laikipia arahiuka county ya Nyeri umuthi arokire kuria mwena wa Meru na ni atanyitwo kurikiriria kinya county ya Kirinyaga ugo umuthi arathie county igire rucio athie county igire Nyandarua na Murang'a o uguo riu tukumurika icera riu umithio wario kana rino teti na kuhana atia ni rirarehe uthii wa na mbere kana riroka gucokereria kirima kiria kiratuika ni kiurite kuma moko-ini ma president. Riu guku studio turi na mutaramu wa maundu ma utongoria na uteti etagwo Kathi Irungu. Kathi tukunyite ugeni muno. Ni wega muno. Thengio ni gutuonera kamweke. Asante. Very good. Na ndacokia ngatho. Ni gukorwo njukite guku ringi. Riu ni njugukaga tugateretanga. So ni wega. Kuria Mathira kwerweta. Mathira tugaga waikara uguo guikaire ri andu Mathira tugaga no thumbi na ruhuho. Tukaiga itura ni ihoreru. Na ithuĩ twendaga riria kuhana uguo. Tondu twanakirwa haro nyingi na iti tuteithagia koguo riria kuhorerete ni tukenaga na gwiciria Mathira na Nyeri generally ni kuhoreru na ni turanyitire president ugenira na aracera matura matiganite aracera Nyeri town arathie Kieni na koguo the gwiciria ni aramukirirwo na njira njega o toria arakirigirire. Very good. No ega ni tondu wahutia hau muthenya wa ira ri president ararokire kuria gwitu Laikipia Laikipia west muno aracoka arathie east kuria Nanyuki thabari no ya icera riri umuthi ni muthenya wa keri no na agikinyire muthenya wa iyo kuria Sagana ekire kwanyu Mathira generally thabari no ramiona ihana atia? Wa mbere utongoria uteti na maendeleo cithiaga citwaranite na ni undu muritu muno kweheria undu umwe hari uri ungi maundu-ini mau matatu tondu ni kindu kimwe tondu thiini wa utongoria rutigicaguraga ateti magatuika atongoria itu na tumathuraga niguo mathii makaramate kana makarore uthii wa na mbere wa matura. So undu wa mbere njuge ikuite maundu mau mothe thabari ekuite uteti igakua utongoria na igakua uthii wa na mbere na wa mbere ni njui kurari na excitement nyingi muno riria andu maronire governor witu His Excellency Mutahi wa Kahiga ati akioneka akiamukira President William Ruto itura ria Nyeri kana Nyeri county na njuge ni aratwikire gitio tandu Nyeri ni ndi umwe wao
ni tondu ni kugira ri uru muno uria president athia matura maria mangi na kamukirwo ni governors gutwike ati Nyeri no kuo governor atana kiyumiria gwika atia gukimwamukira. Ni wega andu ku understand ati president ti president wa gikundi kimwe kia andu, ni president wa bururi uri wothe. Na andu a Nyeri no nyende kumaririkania na gwiciria ti Nyeri tu ni gicigo gia gatagati kana Mount Kenya ni andu aria mathurire president mari ingi muno na nio mamuhire kuri iria nyingi muno. Koguo akiri o mundu monete mathurimite na makona ni mwega niguo mamuhe kura. So matigigicoka matigiragicokire mage kuoneka na mage kuiguika. Na gwiciria uguo niguo turonire muthenya wa ira. No ona tukiaragia maundu ru magugikinya tondu yo niyo twitaga na githungu event turirikane hari ona siasa. Wa mbere tuge hari message ndungu muno irarekereirio ugithoma uria uteti wa bururi uthiaga ati wa mbere ati andu no mamwamukire no mamuthikiririe ni tondu gwakire na miario ria yari hau gabere ya kuga ndakanarange gicigo gia gatagati na ni miario yake aritio ni atongoria matiganite matongoretio ni uria wari munini wake kahinda kariho. Wa keri ni kuga ati andu aitu ni makinyite handu hago kuokwo kana ku understand makaiga siasa kando makaiga thiwa na mbere kando na gwiciria no kahinda kego na mamuririkani ciraniro iria eranire ni tondu ni eranire ciraniro nyingi muno ri akihingie ciraniro icio tondu nyonaga inegene ringi riria riumaga ground ongirithikiriria ri haru ni rikoragwo ria ciraniro itekite atia itahingite. Na weka wega ni kuhutia hau ha governor ono korwo tiwe tugukiaragiriria turarireria president ire biseyo ya governor wa Nyeri Mutahi Kahiga kuoneka muthenya wa ira. Tukimenyaga uria koretwo mwena uria ungi wa kurumia president tukiuga kiuteti na koretwo ari muthiriti wa hakuhe muno wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua na kinyagia hindi ya president ereka gwitana State House ageta magavana ri na ma MP na senator madathire ndariho hindi riu aracoka ningi muthenya wa ira all of a sudden turamuona kuria mwena wa Narumoro ni bicera tuonia uteti wa Kenya ukoragwo uteti wa muthemba ni bicera iratwira atiriri especially ithuĩ ta Wanjiku muthikiririe na muthikiriria nawe na aria angi turi na thini wa studio muthi ati ateti othe ri makoragwo mahana kindu kimwe na ni undu woguo ni twagirwo ni kweheranagia kana gu separate uteti tukirehe siasa citu cia ku insight muingi ireke huthire kiugo kiu tondu ni gikoretwo gikihuthirwo muno kwa hinda riu ya mieri irathio mugwanja uguo ni gukoretwo na ku insight muingi muno na ku whip emotions ikuririkania muingi ndekirwo twekirwo ciathire ciaikurukire iyo na mutigetikire ugiciria uria atati maigaga na wike guo ri riu we niwe mukigu tondu kuringana na miaka iria ni ngoretwo politics iniri na gucoka kurora ona handshake teno riu iri kuo kahinda gaka ya Raila Odinga na mundu ugwitwo William Ruto ri ni hakwa ri ndigiona uri undu munene Mutahi wa Kahiga agithie ona ni nguona tari o gacirara thia temeire mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua niguo marigika handshake nake na president magicoka no tona ni makioine wega gutukira. So mundu uria watwirite senator wa Uasin Gishu Mandago uria watwirite usiweke siasa kwa roho kwi hindi atwirite uguo gwiciria ucio niwe understandite siasa gukira a Kenya ingi ona ni ndioho tondu uguo augire ri toguo turakionire ati mundu arambite gutuiguithia kana kuhana tarenda kwira andu ndangithie no riu gukoro kwi mundu agirwo ni gwikunya moni muno shiraini ucio wothe wa gavana wa Nyeri ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua niki tondu tiria mbere na tiria keri onete mundu gwitwo Mutahi wa Kahiga agithie mbere yake kunegena na guthukia na tuge kwaria miario ya gucungirira mugayano no we agacoka mwena uriku uri ungi riu ni akiuria atiriri tondu na hingo ya impeachment okono uririkane impeachment itana hanikari mundu uria wari voko muno ground central ngima
akirumana na akiririkanagia president uri ari mundu muru na akimwiraga ona kama mbaya akimwira maundu maingi muno ari mutahi wa kahiga no okuri hau gatagati riria deputy president wa tene impeachirwo ri ni ambiri akihana ta coka mwena wa thirikari riu ningi ni after gukiuga maya mothe araririe ningi ni hana ta coka mwena uriku koguo mundu ragirwo ni gwikunya moni neyurie kana makiri o hamwe ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua no akiririkane uguo tukugite siasa ateti othe ona Rigathi wa Gachagua ona president gucokanwo ni ndagika yo ni ndagika no ta kufucia kwa ritho ni turaiguite ateti nigetha tuthie mwena uria ungi wa Gathoni ri ni turaiguite ateti aria me mwena wa Mheshimiwa Rigathi makira president wa mbere uguo urauga mambite magakiriria muno magakiriria meciria ma muingi ati president ndabati guka gitaro-ini gia gatagati na makimwira oka ta muthenya wa iyo Jumatatu Mheshimiwa Rigathi Gachagua na atongoria arĩa mamunyitaga mbaru muno wa Kiambu ni mari haria wa Ngigi makiuga mugathe riu thutha wa kuonanga icera riri riu ritiragirire na mbere makiuga atiriri ona woka ndugoke kuruguria project cia president wa kana Uhuru Kenyatta uke urugurie project ciaku na ndugatwirire kindu kingi no muthenya wa ira kuria president arathire kuria na rumoro ni aramereire uhoro wa iria ni aragwetire uhoro wa kwandika arutani kuria gwitu Laikipia ni araranire barabara thoko maundu matiganite ni kuga ati hari president uringithanitie na mikane yo akirutiirwo wa mbere ri akorwo kwi mundu understandite ando Mount Kenya wega ri ni president William Ruto no ngenda kumenya ni amoiri kana ni atuiri ni uria ahotire gutu tigithukania na president uria wa tene wariho president Uhuru Kenyatta mwaka wa 2020 kumo in fact ajitie wira ucio oriri ari deputy president ona tana ndikurugama na akihota kuoya kienyu kinene muno gia kirima akigwatira ati nginya riria president Uhuru wa Kenyatta okire gutwariria tutiamuiguire tondu andu metikitie William Ruto ni woraria mana ke Uhuru wa Kenyatta ni worekate no woraria maheni so hakumenya andu ri okohe mundu understandite kirima wega ri niwe politically egi uteti no joke ngwire atiriri tutikanariganirwo ati president William Ruto mena Rigathi wa Gachagua tondu magithuritwe ri tigiti imwe ri ni andu aria marokite na kiundu gia guthurwo mabisite guthurwo kwao on hari kindu tungita ideology matiokite na ni ndi mugikuyu na kio ni mukalenjini na kio ni mujaruo okay maundu magi kabira no maragio ona higueyo no ni mahotire guka na gutuiguithia ati omoka kunina thina in fact mariirie muingi nginya muingi ugitikia ruaya maingira tutikona thina ringi for the first time makihota kweheria ukabira muingi muno thine wake thine woteti koguo ni hari koragwo na thina kuma hingo yo 2022 tuthiete na mbere hari mundu wothe ukageria gutucokia siasa-ini icio cia tene tondu ni mokire ni mahingire kihingo kiu na ngwiciria kuhingura kihingo kiu gutugaya na mithingi ya gikabira ri mundu ni agubatara ruta wira muritu muno koguo nikio Rigathi wa Gachagua ena wira muritu muno tondu maundu maria we eranire manyitanite na William Ruto ati riu moka kunina thina the bottom up hustler nation maundu mothe maririe na muno kwira Wanjiku ati omoka ku represent mundu ria muhinyiririe muno ni thirikari ria na kora uga fere ni gugukorwo na thina gucoka thutha koguo incitement ya gikabira gutiri hindi kuruta wira bururi uringi ngiuma hugwire atiriri uhoro wa guthie Wangigi kwira andu tondu na ni ndathikiririe muthenya ucio ngi hau kabere mbere ya Wangigi ni kwari na miario ya kuga andu metie kuga ngemi ni 2,000 kurugama ni 3,000 uhura ruhi ni 1,000 datara ciokite 20,000 o mundu onio yario incitement maundu mothe matikuruta wira rita riri koguo nao nguga andu ra mari thini opposition ni megubatara mecira cirie mamenye Wanjiku arathia kiuhigaga arathia ki understandaga na ni arathia kimenyaga kuri arahenio na kuri arahurithio ithuki uhoro-ini wa ciraniro ri gutiri hindi president agia kwiranira ciraniro na niki tondu
wira wake ti guthira urathira na mbere na miaka ingi tuge iri niguo agagithie kuria agithurwo ringi kana iri na nuthu riu ungikiuga ndakeranire ciraniro eranire ki to eguthia arugurio ko kuri na project cia kurugurio athie ahingure iria makirikitie ni magwitwira iria marikitie acoke no nginya ngiranira tondu ithuothe tuturagio ni mwihoko koguo horo wa kwiranira no nginya iranire no njurie kiuria kinene muno na ingenda kuria mheshimiwa ucio wari mubunge wakwa rimwe gwitwo Rigathi wa Gachagua ndimuria atiriri tondu atwirite Uhuru gutire wira arutire thiini wa kirimari ona agikinya handu akiuga insight andu nginya andu makiuga matiriaga varari ni project iriku ici ningi arauga Uhuru ekite see ateti please othe ona ni ndiho amurata wakwa we guku studio gwitwo wa mahiu onake ithuothe ri ni twaje ikwiraga andu ma tondu andu ni marikinyaga handu magitwira atiriri ithi miaka iri mithiru ndaugire o koguo project cirerwo cia Uhuru ri na no matwirite project gutire project Uhuru ekite ri cia kiumako. Okay, thank you muno Kathi Irungu ni gutwanjiriria na njira iria yagirire tabarira ni auge tuthie kuri Gathoni wa Njihia nigetha nake atumenyithie ageni aria ari nao. Thegio muno Harun Njoroge wa Maina na taugo watariria mukiro yugi wa studio haha hakuhe na ni turi na Kamau wa Bio uria ni mutongoria wa andu ethi kuma kuria county ya Kiambu na ningi haria turi na Joyce wa Mahiu uria ni muthathauri wa maundu megie utongoria no mbere ya tukite kurio nigetha matutaririe uge wao twambe tuthie o nginyagia kuria county-ini ya Kirinyaga kuria turanyitanira na mwandiki witu wa mohoro Boni wa Thuku. Boni, agikorwo ni uratwamukira no tutaririe hihi uge wa aikari a county ya Kirinyaga mbere ya icera ria President William Ruto. Gathoni wa Njihia ngakwamukira wega toguo arikia gutariria ni ma gicigo-ini kia ubunge kia Diahane mwaka-ini wa Dia na gicigo-ini kia ubunge kia Mwea na twi thoko-ini ya Kagio kuria President William Ruto atanyitwo gukorwo mathaine ma miaraho agikinya giikaro-ini giki nigetha akorwo akiruguria tabarira cia uthii wa nambere na muno muno makiria thoko ya Kagio nigetha aikari na onjoria aria makoretwo thoko-ini ino makorwo ringi makigia na wandanduku wa thoko na iria ukorwo ikihuthira makiria ma milioni 300 waki-ini wayo na tugukorwo tukinyitanira na aikari na atongoria matwire kuringana nao matanyite President oke na iheo ihana atia na nigetha uhoro wigie thoko ino wothe ukorwo warikirira twanjiririe na mheshimiwa Jamumo kana munini wa speaker county-ini ya Kirinyaga twire muthenya wa muthi niki andu meyumiritie na njira nene o muthenya wa muthi twina gikeno muno ta ikari a Kagio na ikari a Mwea na ikari a Ndia tondu twetereire President witu Dr. William Samoei Ruto oke ndigetha atuhingure tabarira eno ya thoko itu ya Kagio tondu thoko eno ni koretwo iri na changamoto nene muno ni tukoretwo ta county tugikira mbeca nyingi muno nigetha tuone itombo yari iri kaundu iguru ri itombo ya tuone kana ndiri kwehera no nayo county mbeca igakorwo ni nini tugakena ni undu wa mbeca icio ru President atuhe milioni 300 ni kuhota gutu expand ra thoko yo icoke na kuria thutha tumiaramie mweno no yungi arafu aikorwo hena face ingi tugwikira hau iguru twike nigetha andu aitu mahote kuruta wira na njira ria yagirire ongirora andu aitu Akagio ni atheru muno ni arutia biashara wega muno koguo tumwetereire na gikeno kinene muno na guku karibu sana ithuĩ tutire na uru turamwira guku ni gwake ni twamuheire gite na tukimuhe kura ciothe na tukimwira aturutire wira angikorwo ni hindi ambiria kuruta wira miaka eno riu iri itigarite ni twini tukuona maendeleo maingi muno ona barabara eno itu ya Kware kuma Kagio guthie Kware guthina kuria gweta ukirwara no twetereire tondu ikirio thine wa mapu na mutaratara ona atwikirire rami na iria ngi ya kuma kuria Mutithi guthie PI guthie Kiumbu na kuthie nginya kuria South Gariama koguo maendeleo maria twetereire ma President ni maingi na ikari ya Kagio ni akenu kana mutigire akenu muri akenu President yagoka guku kuunduria maendeleo ma Kagio na Kirinyaga asante sana nikathoreka tunyitanire na onjoria nao mataririe kwiriria muthuri utwire maritwa maku no twire utanyite icera ria President on aroka mathaine ma miaraho utanyite ke kuri makuri we ba marito makwa njitagwa John Musiri na andu mingi menjwita wa ciru guku ndutaga wira wa cai guku na mandathi itanya riakwa kura ndanyite President yoka atuthwekere thoko iyo turere turakirwa riu no ndu wa gututethereria maendeleo tugote kuonjorithia wega na riki thoko eno muranite kumuteithia atia we ta mwonjoria
nitwane tuguteithika wona yakwa tuturaga kuria ndaka-ini marigo-ini ni gukuthera ugututanyitwo ni turua ni turakirwa titwane gukora na maendeleo no thoko ino itu ni gutuika ya kuthera yakwa no twakwa thoko ya ngoroba mamu tatutaririe maritwa no twire kuringana nayo tanyite president akorwo agika atia mathaini maria ukorwo akinya guku muriega ona ni ndi mwega ritwa ni wa kuthie ndi mubonoku Jesu ni mwathani kira kirangenia ni ati muthenya wa umuthi ni tutanyite president oke gikaro giki na nigetha atuthondekere thoko ino ngenete tondu nie ngorogo ciari ndi wakwa makondobia tondu kuria turendagiria kuria thiini ndirendagiria kundu kuna matombo ya mingi muno no ningenete ni undu wa gavana witu ni undu wa guturetera president gikaro giki na nigetha aturetere mbeca na nigetha murandi uria twambiriirie wa gwaka mwaka ucio uthie na mbere na riu undu uria ndirakena niguo muno ni uria andu meumiritie andu mumite kona ciothe na nigetha moke mone thoko ino tukithondekero tondu thoko ino niyo itumite andu mingi aburi ma biashara maria mathiaga nginya Tanzania aria mathiaga nginya kundu kuothe nginya andu akaratina mothe riu ni moreire guku ni undu magiraga mirigo guku ona andu makarau ni tumonete magiuka guku kugira mirigo koguo ni turakena ni undu president riria aroka gikaro giki eguka gututhondekera maendeleo thiini wa kaunti ino Nikabereka tunyitanira na mwonjoria wa mwisho nake tariria twire kuringana nawe wa president yakorwo akinya mathaini ma miaraho wena itanya ririko kuma kuri president thiini wa wakio wa thoko na ringi tafaria cia uthii wa na mbere kaunti-ini ino ni ngiurio ingiuga president ni areka kindu gia bata muno to ni ara give back to the community ona ni kire ingiuga ona ni areka undu wa bata muno to ndakihana ta muici uguo aragitwo mundu ucio ingiuga ona nitumwetereire na hatire undu ungithi na mbere ati gutwike ati nitukumumena tuhu oguo tu urathanya ki thiini wa waki wa thoko na maendeleo na maundu ma ni ndirona tareka kaundu ga bata muno tondu umenye riu korwo tungikiuga ati riu gukurwa ikaraga uguo kuri umenye riu tokorwo na igorofa egutwakira hau twambiririe maritwa nayo twire maritwa maku na ringi utanyite president akorwo agikate muthenya umuthi nie njitagwo Ivan Waraga ngorogo ndi beba at the same time the students ndina mwihoko na matanya ati moment iria president egukorwo agiuka thiini wa tauni ino ni egukorwo agituhe good news na akorwo ni ekurikia thoko to kumiambiriria kana gutuhe hopes arafu okiakorwo ati project ete gutigo itarikite na andu matigo me barabara ta thaici barabara thoko na kwina andu ingi mena challenges tondu ti mundu othe wina hoti wa kuyakira kibanda gia kibarabara na thaici thoko hii barabara mineza tu hope kujamalizia soko kila msiasi safi ni ngatho ucio ariguo woni wa ikari kaunti-ini ya Kirinyaga na muno makiria itura-ini riria Kagio kuria president akorwo agitanya ukorwo agikinya mathaini ma miaraho akorwo akiambiriria mwena wa hiti kuria akorwo akirugoria station ya mbego ya polisia kana iria twitaga thenge acoke oke mwena wa nigetha riu athie na mbere na kurugoria thoko ino iria ukorwo igithie na mbere na ukorwo ikiuma makiria ma milioni 300 na tukorwo tugikare guku nigetha tukorwo tugithie na mbere gutariria mwiroreri witu wa station ya Inooro TV maundu uria makorwo makigariura thabari ya president na uria maundu magukorwo magithii na mbere handu-ini ha Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni wa Thuku Thengio muno Boni wa Thuku ni undu wa gututariria uria maundu maikarite mwena ucio ndu mwena guturehera uge wa aikari a ku Kirinyaga riri metereire president gukorwo agikinya miaraho ya umuthi na hau noho tukwambiriria na ngwambiriria nawe Kamau mbere ya president okete gicigo-ini kia Mount Kenya ni gukoretwo na miario ya uria ekwamukirwo andu gicigo kia Mount Kenya ni kimwamukite kumana na kuhagurwo kwa uria wari munini wa president Rigathi Gachagua no tari ku Kirinyaga ni tuigwa makiuga ni mamwetereire ni undu wothi wa na mbere ni kuga muingi ni uhotete gutigithukania uteti na utongori muingi ni uhotete gutigithukania utongoria na uteti na thaici ni hinda ria utongoria na ona tukihuraga munene wa bururi ri ni wega riria araruta wira ri tukaiga ni araruta wira na thaici ti ni kuga ni araruta wira ni oka kuruguria na ni oka kurehe uruti wa wira thiini wa gicigo giki kia Mount Kenya uguo niguo kwagiriire no uguo niguo tutuire tugite agiriire gwika noti o muthenya na o ihinda kuhuraga siasa riu aikari acio Kirinyaga ni makenete tondu ni aroka gukena ni undu umwe na uruti wa wira kurutwo ni undu ungi mundu uyu riu ni agiriire mundu gwitwo president William Ruto kiria guthie kwiranira ku tondu tiria mbere aroka akoretwo hukuma 2013 ni okete 2017 miaka 5 ya 2013 nginya 2017 atuire athiururukiire akiranagira ciiraniro
2017 ario deputy president no arathiũrũrũkaga akĩranagira ciĩranĩro thaa ici no arathie na mbere akĩranagira ciĩranĩro kũrĩ na project imwe na nĩ tũrĩũka kũu iria ciothe eranĩire na itirĩ cieka atĩa ciarugũrio na itirĩ ciarĩka na thaa ici rĩu nĩoka kwĩranĩra ingĩ nĩ wega mũno nĩoka nĩekwĩranĩra andũ nĩ megũka tondũ andũ nĩ mendete kĩu nĩkĩo mendete na kĩu nĩkĩo matũire manyoteire na wĩra niguo matũire manyoteire ona wona makiumũkanwo nake rĩ nĩ ũndũ wa maheni marĩa akoretwo akiuga akiuga atĩ nĩ egwĩka na ndareka no thaa ici tondũ rĩu nĩoka rĩ kumĩra andũ no megũka no andũ matikumĩra mena matanyo atĩ nĩguo gũgwĩka marathiĩ kũigua nĩkĩ nĩguo rĩrĩa mũthenya rĩrĩa ũgakinya wa kĩrĩkanĩro kiugaga thaa ici tũigue na tũthikĩrĩrie na tũmenye na tumenye tukorwo na knowledge na information niguo muthenya wa Karumbethe rũyo gakinya rĩ gũtirĩ mũndũ ũkaiga ndoĩ tĩo nĩguo gũthiaga na ithuĩ nĩ tũkumĩra ona tutamwendete nĩtũgũka tũigue tuthikĩrĩrie tukĩandĩkaga torĩa wonire andũ icio akiuga kutoka Elwak wapi akaandĩka kilomita fulani thoko akaandĩka nĩguo he muthenya ĩyo nĩyo gakorwo marking scheme tondũ rĩu atũireranagĩra na rĩu tũrĩ na marking scheme nĩguo na thaa ici nĩ we welcome him he is the president no rĩu auge ma ana andũ acio ũrona maraumĩra hau nĩ ũraigua maraiga ona agĩtwakĩre thoko ya mbate ngoroba ĩmwe nĩ tũgũkena tondũ andũ aya gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ marenda waki wa barabara waki wa thitima maũndũ tondũ nĩ moĩ Akenya nĩ moĩ kwĩyethera that is it nĩguo they are happy reke arehe maendeleo no hahatiete siasa no hakinya harĩa mbere rĩ no mageka atĩa makahũthĩra marking scheme ĩyo kũmũingata kana kũmũcokia ngĩũka kũrĩ we Joyce na karibu sana gũkũ thĩinĩ wa studio muthenya wa ira hĩndĩ president arambĩrĩirie icera rĩake ndĩturonire andũ nĩ mareyumĩririe na njĩra nene kana nĩ ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo andũ nĩ mbeca irahũthĩka nĩgetha meyumĩrie kana no andũ gũkĩenda kumĩra gũthikĩrĩria president nĩ kuga nĩ tũgimarĩte kĩũteti tondũ aroka gĩcigo-inĩ kĩratũire gĩtigĩrĩtwo atĩ kĩahota gũkorwo gĩkĩmwamũkĩra na njĩra ya heho. Thengiũ Gathoni. Kenyans ũmũthĩ nĩ macenjetie meciria mũno ũndũ wa mĩrutĩre wĩra ya thirikari na itũra rĩrĩ president arathiĩ no rĩrĩa mũhete makĩria 47% ya kura ciake koguo ndarathiĩ nja ĩtamũĩ arathiĩ nja mũĩ na tondũ arathiĩ nja mũĩ rĩ rĩera yakinyĩrĩra na rumoro irona nĩ aramagithie na ruga ya Gĩkũyũ koguo nĩ mũndũ ũingĩranĩte nao na nĩo nginyona nĩ tuge na nginya ngĩthi ciao. President agĩcera itũra mina gĩthiũrũka thĩinĩ wa kĩrĩma rĩ nĩ aroka gũcoka ground yake to ground yake nĩ koretwo ina narrative ina karugano gatarakorwo gekega gakũiguaga rugano kuma mwena ũmwe na Wanjikũ no ende kũigua ningĩ rugano kuma mwena ũngĩ. Wanjikũ nĩ erĩtwo karugano ka niĩ no Wanjikũ ndacamanĩtie na mwĩrwo ũrĩa watũmire ũrĩa ũroka kuga niĩ nĩ arenda nginya kũigua message ya niĩ to kuma rĩrĩa mũndũ ũrĩa ugaga niĩ rĩrĩa ahagũrirwo president ndacokete thĩinĩ wa kĩrĩma koguo na andũ a mena nyota wa guo no ũyũ wokire kweheria niĩ na ekũmera atĩa na thĩinĩ wa ndereti iria cikoretwo ciĩkuo rĩ nĩ tũiguĩte one side mwena ũmwe wa ciringi na Wanjikũ nĩ arenda kũigua ningĩ mwena ũngĩ wa ciringi ĩragwo ĩ side ithatũ koguo Wanjikũ nĩ akoretwo agĩthikĩrĩria mwena wa ciringi ĩkomete nĩ akoretwo agĩthikĩrĩria mwena wa ciringi mwena ũyũ ũngĩ no Wanjikũ nĩ arenda ona kĩrũ ndagĩka ĩno erorere na iguĩre nĩgetha ahote gũtua matua make. Kuma rĩrĩa ũrĩa warĩ kuo nĩgetha hagĩe na antagonism ĩno nene ya ũteti hakoretwo hena nduma nene mũno ya ũrĩa gwathire na mbere ona iyo rĩrĩa rĩ Sagana Road nĩ augire kaũndũ ka mbeca na ndikwendaga gũkarĩria mũno no nake ona ũrĩa wahagũrirwo na hĩndĩ rĩngĩ nake no augĩte no erĩirwo koguo andũ rĩu nĩ manjĩtie kuona ningĩ rĩu ũma wa maũndũ ũrĩa ugaga niĩ tondũ mũndũ Gathoni mũndũ ũrĩa gũtũra wĩuga niĩ mũndũ ũcio eragwo nĩ selfish ũcio ti mũndũ ũiyũkagia andũ arĩa angĩ
tondu utoro hindi ciothe twaku Gathoni twakwa ni hana wa mahio twakamau utoro ni witu ithuothe na riria warugama king'ang'aini ukanjia kwira andu nie andu ndaikero ni maracenjia Gathoni niyo ru narrative ire ngiru Wanjiku eguthie na mbere kugura Wanjiku ru ndekugura rugano rwa nie Wanjiku ekugura ru rugano rwa kuona Wanjiku ekugura rugano ruriku rwa kuona heno gwati munene muno Gathoni twathikiriria andu akirinyaga makiaria marari uhoro wa devolved functions president yathia hingure thoko ni function ire kwa national government ya kuhingura thoko gutire ni kuonania oria president Ruto na niti kumuhura ndira muraka ku support riria thire Naivasha ni ugire o kaundu ati andu aria meite-ini amwe matiramenya matire kuru oria mekaga na ni twayonera haha Kirinyaga andu ni mauga atiriri reke oke hingure thoko wira wa president twa kuhingura thoko wira wa thoko ni devolved functions anu iguru akoretwe giti-ini wathani-ini wa county ya Kirinyaga miaka umwe iri tatu nginya 10 nginya mugwanja umuthi niki giki akoretwa agikathini wa thoko iyo tara andu ameterie president oke hingure ni kuonania uria Ruto ugaga na Wanjiku ndaike no arakinyira mutongoria wa bururi nigetha mutongoria wa bururi athie thikiririe Wanjiku ni tondu aria me ground matirera CEO wa bururi uria maundu mahana na twaiguira ira ria marathire horo wa Narumoro iyo na rucio ni agoka gwitu Nyandarua hena message imo iho nene muno that andu aingiru ni macokire iguru ria ngari gwika campaign makiriganwo ni kindu gitagwo kurehera Wanjiku huduma na hau niho ngwenda gukuria Joyce tari wicera tari riria president de tugutigithukania atia uteti na uthii wa na mbere ira riria ndware roya wabici ya health ni araheanire timeline na raugire within the 14 every 14th no within the 14 shani rikoragwo ikiriha president nake aroka kuheana timelines ciake uria nake ndware ira araheanire timeline niki kiragiria andu aya ngeno meheane timeline president aroka thini wa kirima kuheana kuheana timeline yake nigetha andu mahote kumumakira ogwo Bwana Kamau auga ningiona tariguo tugicokana na thutha hanini 2022 ni kwari na barabara ino yakagwa ya Mau riria akuhiriirie gwitu Nyandarua gukigia macira maria matwario igoti-ini tungirora electoral justice president Sira wake wagiro no gukorwo githira na thiko 14 wa MPs na yangi wagiro no gukorwo githiruka ugithira na mieri 3 yeti macira mange mothe Gathani matikorwo mahetwo timeline it is the high time mo the president wa bururi ajiririe kuheana mikakati na timelines ya maundu barabara yale atu ero ni yauma ya Mau ni akuhiriria Nyandarua ni Murang'a kwagia twika nyamu ni ikwanjia kumaka initially nyamu itiramakaga riria cirari Murang'a no riria cia kuhiriria Nyandarua niguo ru barabara ero ndigwakwo ni to nyamu ni ciguka kumaka reke president aheane timelines ya maundu nigetha ko ni tukumumakira uria Kamau uga tumumakire kuringana na uria uga agikorwo ni guthia ha Kirinyaga nere andu kaundu ati thoko ino igikinya mweri mugima thoko ino ndikahingurwo reke aikaria Kirinyaga magatwera within 1 month thoko ino ni ahingurwo kandi ahingurwo thengio na Kamau ona tukiugaga ati twina marking scheme na niyo tukahuthira kuhe president marks muingi kuria gicagi-ini tari wona magirirwo thoko yo na gucoke gutweke thutha wa mieri 6 gutiri undu wikikite na guke muteti ungi ningi ukumaiguithia undu ungi ona thoko i hau itari njake mekuigwa mwena uyu ungi muingi wagirirwo gwika atia nigetha ugatigagirira ati kiria muteti oka auga kana mutongoria oka auga to ciiraniro no nie gucihuthira gukorwo akimuruta mahitia muingi wagirirwo kuoya action kuoya makinya na kuoya matua angikorwo thirikari neranira kindu na ndina hingia muingi wagirire guthi igoti-ini
kuga kuria niki nyamu ino twehetwo project duration ona thoko yo igikirwo hau ni ikiragwo BQ na yekirwo BQ hau ni ikiragwo project duration thoko yo kuya mieri 6 temwe iguko gwitu igwitwo Limuru thoko ya Rironi yahingurirwo mweri wena 2020 hede ya COVID gina umuthi iyo thoko ndiri yahingurwo na and yet ni governor ni hede yari governor Waititu akieherio governor Nyoro ni areherire ruthi kwena governor wa Matangi governor maya mothe makoretwo magiaka thoko kundu kungi no area ri na ingi nyingi ri itire cieka atia ciarika. There is a problem with our devolved function counties ogwo Madam Joyce arauga haha kugwo muingi no wagirire go petition the bodies involved igatwara andu acio igotini na tugiuka haha he Madam Joyce ogwo wa muri horo wa uteti na development kana icera riri ria president ni uteti kana ni development kuri ni uteti tondu wira wa president ti wa kuhingura thoko wira wa president to wa kuhingura cukuru JSS ugwa rahinguraga ira Laikipia wira wa president ti wa kuhinguraga itu funny thitima amurehera transformer ni tukirite hau ihinda riri turi mwaka uyu turi ti ihinda ria kuhinguraga ati president mutongoria wa bururi athie Laikipia handu kuhingura kirathi. That is ruo ni undu utari waiguikana to akiuge niwe okarorwo iguru niwe mutongoria wa bururi kogwo agioka guthurima wira no ru nuona niwe uroka kuhingurithia and yet kuriona projects iria ci pending na nikio turenda kuga atiriri na hau niho Madam Joyce ni kuhutitie akauga ati andu ni maroka guthikiriria na Madam from the other side of the studio Kathy ni ekugite ati mundu ucio uria wari munini wa president ni arerite president ati ndagoke kwiranira. That is true, tie kwiranira maundu ni maingi ni eranira kahua cherry fund ni akuruta 6 billion arutire 2.1 na yari irutha ici hana grant andu no marateta ni eranira farasi ya mau 400 kilometers ni arahingurira 562 iyo ni ugire ate ni ahingurite kilomita 1000. That is an inconsistency there. Education fund ni araiga ate CBC ni raruta wira aiga ni arastabilize education funding model. To date University of Nairobi ni kugweragwa ina thire wa 20 billion. It does not make any sense. Arauga maundu maya mothe na maria mage mothe me pending. So to me that is okay te kuhura uteti ku test ground ni daigati ntuigatire mundu uyu ndiroka kuga atia na riu ni hindi rake aroka na the side of the story we atuire aritie na atumaga andu moke marie mtuonaga munene wake wa delivery special delivery unit mundu gwetu Ichumbi agoka atwira ati muno ucio muthuri ni etetie 6 billion uyu nake president aroka na aiture ni atwitie 10 billion reke ngwire agikorwo Rigathi wa Gachagua former deputy president ni etetie 10 billion ucio ti mundu wagirire utongoria uyu bururi tondu ucio ti mundu ura consider bururi uyu 10 billion icio ni tani 10 na ni undu wa mbeca emaciation ya mbeca iyo ni rori nyima riu ucio ti mundu we fit na angikorwo tiguo ni etetie Ruto ni gutuhenia aratuhenia agatwira ati ungikara ati uguo ukaiga ati mundu ni eretie 10 billion umuthi uyu Gathoni ingikunengera unginengerwo billion 10 utura yuria milioni ngina rio kahuruka ndunginina. So ni tukwendwo na ni ndiraiguire Madam mubunge wa Githunguri akiuga president ni amenye ni andu arariria niwe munene wa bururi no ururetwo iguru ni atige tu kwaria for the sake ni amenye kiria ni anacunge kiria aroka kwaria na kwiranira riu guka kuga nitatengeneza riria ari haha Nairobi ni ngumunengera chafasi machine ya guthondeka chafasi milioni 1 na no kwaria reckless talking no ndaramenya niki arauga na anduri ni marathikiriria na andu twiragwo ati turiganagirwo na ihenya muno no tha ici tutikuriganirwo tondu ni tuhutitio ona ngorwo taru ndaiguire akiaria horo wa inflation agitonya ari inflation yari 9.5
3.5%, they see 3.5%. But among the causes of inflation, ni government policies, high taxation, uhuthuri wa mbeca, uria mbia cihũthĩragwo ũru, na uria mbia cirakombwo, na rĩu hau niho tũrĩ. Ona inflation yagwa kwĩna mbura, irio cigathiĩ thĩ, no tũtirĩ na the buying power, tondũ taxation arado tax everywhere, gina agĩtwo zakayo, no tax everyone. Rĩu nĩ hau nĩhio bado ona inflation yathiĩ thĩ, tũtirame feel tutire na bia muhuko, tondu bado no mararia bia na magakomba bia magatwara kuria kungi kuria na corruption ndarame address tariu agirire guka kuga ino thoko ndahingurire ni yarugamire niki gwekikire contractor niki gwathire na mbere no ahiro bia asa gwathire atia hau hari ona kesi ucio akohwo contractor ungi akanengerwo contractor ucio ona thoko iyo uria wanengeretwo ni uhori ureciria no thake na wira riu ni tutie ithako ria cat and mouse ati guka gutwira ati we listen to the other side of the story. We don't have time. Tutire na mathaa ma guthikiriria the other side of the story. Ni igatirwo mucii ni etikirire riu ni arute nake riu ni arute wira menake ucio tutikwanjia gutwirira ati uyu nake ungi watonyirio hau gutwiraga ati mina kama mtu mpinzani kazi yangu ni kupiga rais. Pana, fanya kazi. Thank you Kamau. Na reke kwa ihinda riri tukorwo tugithie o nginyagia kuria kaunti-ini ya Nyandarua ona guku ni kumwe gwa kuria president atanyitwo gukorwo agicera kiumia giki kuruguria tafarira itiganite cia uthii wa na mbere. Twaranirie na mwandiki witũ wa mohoro Simon Ngure. Ngatho studio ndirakwamukira na njira igwete guku ni engineer na tuli haria thoko igakorwo ikirugurio rucio ni mutongoria wa bururi nigetha tukorwo tukitaukirwo ni maundu mau makiria na mehaririria tukorwo tukinyitanira na amwe aikari guku tukiigue hihi mehaririria makinyite ha. Karibu sana Inooro TV twire mehaririria ate gukamukira mutongoria wa bururi ndirona uri umwe wa onjoria aria makoretwo makirutira wira nja abiriria na ritwa hari twajitagwo Rusei Macharia na ndi muikari wa guku engineer hamwe no uguo ndi mwendia wa thoko iria tubangirwo gwakirwo ni munene witu na ni turakena muno tukimwamukira muthenya wa rucio tukenete president uka nigetha utuhe maendeleo na tutire na thina nawe president tondu ni uroka gutwakira thoko itu ni tugukena muno ni tondu ni tuikarite ihinda inene bara na ni tuiguaga guoya ni tondu tukoragwo at risk ni tondu wa ngari iria ikoragwo ikigera barabara tukoragwo gwati-ini. President welcome, karibu sana. Nĩ ngatho hihi mbeũ njĩthĩ nĩo makoretwo hihi gũkĩrĩkana hihi nĩ maronekana ta mangĩrehe thogo matũmĩrĩtwo nĩ ateti matũra-inĩ matiganĩte gũkũ mũikaire atĩa mwĩta mbeũ njĩthĩ? Amarĩtwa njĩtagwo Stephen Nyaga kuma ndĩ mũikari wa gũkũ engineer nyendagia nguo. President nĩ welcome gũkũ na gũtirĩ maũndũ mangĩthiĩ na mbere moru kana kĩ niwe twetereire guku oke nigetha atuhingurire thoko eno thie mbeũ njĩthĩ tuone mawĩra. Hihi turona guku ringi ni gutene kurahuthika gwi kiharo na riu ni kwatuo thoko hihi no na president ni eranĩire kiharo giki ni agagithondeka ona kio to ri eranĩire kia Olkalau. President ni agwethaga handu angĩkorwo no ngo ni kia nigetha mbeũ njĩthĩ harĩ rĩndi ya guthakĩra mũbira itigage gũikara ya indo o ũguo. Nĩ ngatho turona guku kuri mbeũ njĩthĩ makoretwo makiona mĩeke ya mawĩra hihi tumenyithie rĩtwa rĩaku na mũkinyanĩtie hana andũ aya nĩ mũhetwo wĩra wĩ wa guku kana umĩte na nja? Ndĩ wa guku engineer. Na rĩtwa? Niĩ njĩtagwo Joseph Wamaĩ wa guku engineer na nĩtũhetwo mawĩra mũno tũgakena mũno na mawĩra matwagĩrĩire na tũgacokeria President Ruto ngatho. Kuri andu mena kuja hi mbeũ njĩthĩ marathi guikara mũng'etho hihi no wende kumera moke morie mawĩra kana hihi urona atia wĩra ũyũ nĩ ũrathi na ihenya kana mũgũkorwo mũgĩikara haha kahinda kaigana? Wĩra ũyũ tondũ tũtũrĩte harĩa gĩtawa-inĩ tũtũrĩte twetereire mawĩra no nĩtuonete mawĩra rĩu mbeũ njĩthĩ twerana tũke gũkũ tũkoria mawĩra na matiratũhũtia maũndũ maitũ maikara meme. Nĩ ngatho tũkĩrigĩrĩria na ũmwe wa atongoria mbeũ njĩthĩ haha tũkorwo tũkĩigua hihi mwĩbangĩte atĩa mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo gũkĩrĩkana kaingĩ nĩo makoragwo makĩhũthĩrwo ũru nĩ ateti. Mũthenya wa rũciũ mwĩbangĩte atĩa mũrĩ ta mbeũ njĩthĩ gũkũ engineer? Niĩ njĩtagwo Ndung'u Ngatia na ndĩ mũtongoria mbeũ njĩthĩ gũkũ engineer na nĩ tũtikaranĩtie atĩ tũrauga wĩra mbere siasa baadaye. Mũthenya wa rũciũ nĩ tũgaga tũkĩamũkĩra mũnene wa bũrũri na
ithuĩ twĩbangĩte kũmwamũkĩra ta mũnene wa bũrũri wa gĩtĩo kĩu, na gũtirĩ mũndũ ũkaugĩria mũnene wa bũrũri twĩ gũkũ. Nĩ twĩbangĩte kũmũkĩra thayũ na kuma appreciate mũno nĩ ũndũ wa gũtũrehera project ĩno haha tũtambe ũnjĩthĩ, tondũ ta rĩu andũ arĩa makĩruta wĩra gũkũ nĩ andũ a gũkũ na economy yako nĩ ambatĩte mũno. Andũ aya megũkũ mararuta wĩra gũkũ mbeũ njĩthĩ mostly makoragwo makomete na gũkũ idras, no rĩu nĩ ũndũ wa project ĩno haha taũni ya engineer nĩ ĩkoretwo ĩkĩmahe mawĩra na andũ acio makona ũboco wa o mũthenya o mũthenya. Nĩ ngatho tũtikwenderea mũno tũgũkinyia hau, no torĩ ũkuona thutha wakwa nĩ meharĩrĩria ma ndagĩka ya mũthia gũthondeka ihiga rĩrĩa president agakorwo akĩguũria mũthenya wa rũciũ. Tũgũkorwo tũkĩriũnga matũũra-inĩ matiganĩte ma Nyandarua nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twamenyithia mwĩroreri wa Inooro TV hihi meharĩria makinyĩte hana ũrĩa maũndũ magakorwo mũthenya wa rũciũ. No gwa kahinda gaka ngũcokerie Mwaro studio kuma gũkũ Kinangobu kaunti ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thank you muno Simon Ngure kuma kũu mwena wa engineer, na nĩ twakĩigua marĩa aikari a gũkũ marerĩgĩrĩra kumana na icera rĩa president. No kũhinda rĩrĩ mwĩroreri twĩtĩkĩrie twambe twĩkĩrie o hanini, no ona twacokereria no tũgũthiĩ na mbere na ndereti tabarĩra ĩno ĩtagwo Uge Wako. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game is between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya Uge Waku. Ũmũthĩ tũthiĩte na mbere na kũmũrĩka icera rĩa president gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Mahinda-inĩ maya arĩ mwena ũrĩa wa Meru, no mũthenya wa ira nĩ arambĩte kũhiũka kũrĩa Laikipia na arathiĩ Nyĩrĩ. Rĩu ndũkĩreke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ Theuri wa Mbogo ambe atwĩre feeling kuhana ati andu maraigua atia aikari a Nyĩrĩ thutha wa president gũcera kũu. Thank you muno studio na uranyamukira wega kuma county ya Nyĩrĩ, na tukimurika uhoro wĩgiĩ icera rĩa president muthenya wa ira nĩ akorirwo gĩcera county ya Laikipia na county ya gũkũ Nyĩrĩ kana gũkũ Nyĩrĩ kũrĩa akorirwo akĩgwa tabarĩra itiganĩte mwena wa Narumoro na kũongeranĩria na aikari thĩinĩ wa county no makĩnjĩra hihi mareciria atĩa uhoro wĩgiĩ icera rĩrĩ rĩa president muthenya wa ira. Hihi nĩ ũteti ũrokĩte kũhũrwo kana hihi nĩ ũthii wa na mbere president ararehete thĩinĩ wa county ya Nyĩrĩ? Thank you muno Mbogo, niĩ hakwa ndĩ mũkenu muno kwa marĩtwa nyambe njuge njĩtagwo Gladys Nyawĩra na niĩ ndutaga biacara gũkũ Nyĩrĩ. Njĩtagwo Gladys Nyawĩra na ndutaga biacara gũkũ Nyĩrĩ, na niĩ ndĩ mũndũ mũkenu muno nĩ ũndũ wa icera rĩrĩ rĩa president witũ William Samuel Ruto gũkũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ, nĩ tondũ nĩ okire o mũthenya wa iyo na ira muthenya wa ira nĩ aratindire kũrĩa Laikipia na arahĩtũkĩra icigo-inĩ imwe cia gũkũ thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ ya Nyĩrĩ kũndũ gwĩtwo Kieni Mwĩcwĩri na Narumoro. No niĩ mawoni makwa no niĩ njugire ndĩ mũndũ mũkenu mũno na no ndĩraigua andũ makĩaria gũkũ taũni na makauga nĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa president gwĩkinyia gũkũ Nyĩrĩ, tondũ Nyĩrĩ nĩ kũrakiraga na hau kabere gũkerwo atĩ president ndarĩ hĩndĩ agakinya gũkũ, no rĩu nĩ gĩkoretwo kĩrĩ kĩonereria gĩa kuonania atĩ president athurirwo nĩ andũ a bũrũri ũyũ witũ wothe, na nĩ ũndũ wonetie andũ aingĩ no gatiga andũ aingĩ na kĩmako arĩa marakira gũgwo mageciria atĩ president ndangĩkinya kũndũ ta gũkũ. Rĩu andũ nĩ maronanirie gĩkeno kĩao, tũrĩ akenu na nĩ tũrauga ona thikũ ici ingĩ ndigaru ona mũthenya ũyũ twetereire president oke thĩinĩ wa gũkũ Nyĩrĩ, tondũ nĩ agakorwo agĩũka thĩinĩ wa gũkũ Nyĩrĩ mũthenya wa Saturday. Tũmwetereire na njĩra nene mũno na tũrĩ andũ akenu na nĩ tũroria mũthenya ũcio ũgakinya, tondũ na tũroragia na arĩkorwo nĩ ũmũthĩ agũthiũrũrũka gũkũ Nyĩrĩ taũni nĩgetha tũtindanie nake, nĩgetha tũmũthikĩrĩrie na nĩgetha maũndũ macio atũreheire maũndũ mega ma maendeleo aturehere, tondũ ithuĩ nĩ tuĩ na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ president witũ ndokĩte ũteti, president witũ okĩte kũrehe maendeleo thĩinĩ wa constituency citũ, thĩinĩ wa county ici citũ, na nĩkĩo nĩ turauga ithuĩ tũiguithanĩirie na mũgambo ũmwe, nĩ turauga ithuĩ nĩ tũmwetereire na tũmwetereire mũno makĩria na gĩkeno kĩingĩ mũno. Thengi mũno ngongeneri na mũikari ũngĩ ahoguo. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa president arakorirwo akĩranĩra hihi we na nĩ akoretwo akĩranĩra hau kabere na hihi mamwe makahinga na mamwe makakũhingio. Hihi na maũndũ marĩa arakorirwo agĩka ta ma kũhinga kana no ũteti? Hamarĩtwa njĩtagwo
Charles Ndegwa muikariri giti wa twarithia bodaboda thiini wa kaunti ya Nyeri na kuringana uria president arokire ciraniro iria areranagira ira twina mwihoko munene ati ni ikuhinga wa mbere tondu already andu aguku kirima-ini hau kabere maraugaga ni ahenanagia uguo ri arokire ebangite na twina ma arokire na mbeca cikuigana miradi yothe araugire ni guthie na mbere tungirota kuria rumuruti kukura kwa thoko area nene muno ya milioni 350 iyo niyo gukora ri headquarter ya county ya Laikipia uguo ndangioka ati henanie nondu o tukionaga ati kuri arari kuria guothe arageraga ni miradi arahinguraga itundu kurari na nyumba turakionaga macukuru maketwo kuria Kieni kuri na thoko irahinguragwo njeru ono konta guku Nyeri kwina nyumba cia affordable housing irathie na mbere uguo president rita riri okite evangite na nikio rori andu othe mamuyukia nginya twarithia bodaboda maraumirite kwa wingi makiria ma ngiri na 500 o mathi mamwire president turi hamwe nawe tundu turona maendeleo mari ureka uguo try expect oguo agithie na mbere onoka guku Nyeri ona itaro iria ingi aguthie maendeleo nimo ma mbere twetirenda siasa ihinda-ini riri. Thengi muno macio no mamwe ma maoni ma aikari a kaunti ya Nyeri na umuthi president no rathi na mbere na icera riake ari ndiku ya keri thiini wa gitaru giki kia Mount Kenya na ni agakorwo agicoka thiini wa kaunti ino ya Nyeri muthi wa Juma kuria agakorwo akigura kana agithurima mwako wa tafarira ya nyumba cia raithi kuria mwena wa Ruringu na akorwo agithie kuhinga kana kurora thoko ya Mudavadi kuria mwena wa Uthaya na kuma guku kaunti ya Nyeri gicokia Moro studio ni ngeto theuri wa Bogo. Thegio muno theuri wa Bogo ni guturehera uge wa aikari a mwena ucio wa Nyeri na noigwa ona maroria uria tungiruga muthenya wa rucio noke nigetha muthenya wa Jumamothi president akorwo akihonoka mwena ucio wa Nyeri uguo icera riri nirikeneti andu mwena ucio wa Nyeri kuringana na mawoni macio tokorwo tukiamukira kathi acio ni kazini ciaku kuria mwena wa Nyeri ni sister na brother ciaku acio ru nio mwitaga itungati acio ni wandu wa Munyoro na ruko ri ari gwitu wa Munyoro tugaga atiriri miari enyihe ciiko cingihe rugo iciri andu ara makenetio ni ciiko na matingikiurio muno you know mutumia ucio wari hau ni ndimwe akoragwo industry ni ya matatu etagwo Glado na rugo ngigwa andu tacio nio mari heartbeat ya muci wa Nyeri makiaria na makiuga maundu mara maronire acio ni kwionera mareoneire ti taithio ara tukiri guku ma TV-ini na ma radio-ini kindu kiria kina bata tha ici ni kuga andu otatu gwita hara kabere andu ni magimarite andu ni manjitie kwehera utetini utakumateithia na siasa iria ndirona ruige ikihurwo thiini wa gicigo gia gatagati gia bururi kana Mount Kenya ri gwiciria ni ikuhingisha andu aingi muno tondu ndigwiciria mathaona ni maragikinyite 24 kuma kwa heano mikana na andu gucoka kwiyumiria na njira hano gukwaja ru gwitu Nyeri undu wa bata ni kuririkana ati andu mena mathina maingi tariu thibitari ni tui andu no mararira uhoro wa funding model ya ma university uhoro wa maundu maingi muno maria mari ground na rikorwo president no make sure maundu macio ni mekatia ni mekika niguo gutigakorwo tu ni icera rikorwo ni icera rina ki rina umithio na ni ngwiciria rina umithio gukiringana na ki na uri andu mararia reke ngwire ni twina muheshimiwa wa mahiu haha na mwanake murata wakwa witagwo Kamau wa Bio Gen Z ithu turi andu a town wa mbere kana tuge reke tutige kuga turi a town to tukimite icagi-ini no ru ithu turariria ndeto ici turi inoro na wari ari marariria ndeto ici mari ki mari ground ndarora andu aria mauma haria Anyandarua makionanio tumenyire hanini gukionanio thoko igoka kurugurio tondu yo ni kurugurio ti kuhingurira hingurwo na rimwe ithu no turore turigwo ni thoko eriku no hatire na thoko ni structures ni ndona ni hindi ona maracora makibangaga kuria thoko igukianjiriria nao maroneka mari akenu mugikuyu ugaga atiriri muikari gitigiti nari niwo menyaga kiria thambu eriaga na mundu ria wikiraga kiratu ri niwo menyaga haria kiramuhihinya ithuĩ no to criticize na turore tuone atiriri ona project yo president arathire kuruguria kuria ona maundu mari areka mwena uria ti mabata no kwahota gukorwo maundu macio nimo mabata muno kuri Wanjiku wa itura riu na ngwiciria niguo ru mutumia tocio Gladys arauga akauga ni marakenire ni maracokia ngatho no mundu no agicokia ngatho uguo tigukiuga hario undu uria arona umuteithiti kana guteithika naguo kumana na icera ria president so uguo niguo ingiuga ni hari na kiuria andu aingi maroria atiriri hihi president William Ruto ni kwiranira eranire ciraniro nyingi muno
riu ginya ni cianjitie kumuhita mahinda-ini maya tondu rimwe njiguaga andu aria mari hakuhi muno na President Kibaki na ni uraiguire agwetwo kuria mwena wa Sagana uri erire mheshimiwa Koigwa mwere tutiri na uma na uhoro ucio tondu tutiari ho no amwe maugaga atiriri ati tariu he hindi gutwikaga atongoria nigetha barabara ino ya kuma Njabini guthie Karau guthie uguo Mirangi-ini kuingira na Ikuru ya Kori ati atongoria Nyandarua hindi yo yakire district mathire gwe mheshimiwa Kibaki makimwira riu tuturite turugamite nawe na DP no ginya riu utwire kaundu utwakire riu o mundu Kibaki President Kibaki akimera atiriri o mundu ni athie andike kiria arenda tucamanie muthenya fulani twina mheshimiwa Francis Muthaura na magicamania gugatwika atiriri o mundu riu okire na barabara ta cia gwake ithano thoko ki maundu riu mari arenda gwake gicigo kia ubunge riu thiini wa district iyo no ni gutwikaga ati president amerire atiriri riu nona o mundu tuindo tu twake okana tuo riu ndirenda muthie munyitane muke na project ino imwe iria ndaka igutigirira ni ahingura district iyo riu iria ni county umuthi na niguo barabara iyo ya Njabini guthie Karau guthie Mirangi-ini yakirwo na nona yahingurire ta constituency ta ithatu rita rimwe hihi President William Ruto neranire na niareranira ciiraniro nyingi igacoka ikoka kumunyamaria kiuteti thutha-ini ungirora siasa iria ciahurirwo ni andu aria mari UDA kana Kenya Kwanza mulengo ucio na nio mari aingi in fact matiakire aingi ginya gutukira ithuĩ aria twari Azimio ciiraniro ciari nyingi muno na in fact undu umwe uria kutumite hagie na kuguthana mitwe hari Wanjiku na mutongoria wa bururi ni undu wa maundu maria maingi eranire haria kianjiriria matikoretwo magikika na gwiciria gutiri mundu utathiaga agacokia maitho na thutha akona kuria imite na kuria arathie gwiciria ni akinyite handu onake akeyuria maundu macio mothe eranire ni ekuhota kumahingia na miaka eno iri na nuthu mitigaru and clearly ungimuthikiriria uri aragia haria kabere na uri araria thaa ici ni andu eri tofauti koguo no gukorwo ni ekunyite gutu na ageciria ati maundu maya reke twanjie na maria tungihota ku actualize kana maria mangihota gwika atia gwikika na gwiciria hau niho arongoreirie ona ngimurora muno ri ndigwiciria ni areranira maundu manene ta marieranire haria agithurwo ona thi gicigo gia gatagati ndinaigua eranira maundu manene muno project iria cietagwo mega mega project kana maundu tungiuga ati na githungu impractical iki undu rona riu tandeto ici ciari cia bottom up tondu ona ndigwiciria andu aria mamitongoragia ni mami-understandite wega andu mathiete na witikio ati makuma thi moke iguru matonge o rimwe ona gutire mundu amekire effort ya kumera magatongio niki na tondu no agweta his excellency muhurukite witagwo Mwai wa Kibaki no nyende kwira muthikiria kaundu kanini tu kana mwiroreri mwaka wa 2014 ni ndacemania na Kibaki tondu ni ndutite wira thiini wa Mwai Kibaki Institute na ni turaga Mwai Kibaki Institute ni turaga na ruturi okuo na ni ajuriria atiriri muiritu uyu urarugamaga tondu ndarugamite women rep 2030 na kijuria urarugamaga niki ngimucokeria ngimwira ndeithia andu anjirire andu matiteithagio riu nie ndarigirwa atiriri ungiuga ati andu matiteithagio nawe niwe mwihoko na niguo tuonaga ta uteithagia andu anjirire na githungu na njokie na gikuyu ati andu mathondekagirwo njira cia gwiteithia na githungu anjirire andu mathondekagirwo conducive environment mahote gwiteithia ona President Ruto okorwo no ahote gwika uguo mugikuyu ni mundu wi kwiyethera just a conducive environment ni tugwiteithia kukugi ni tukwimathira taru uhoro wa magoti anyihie magoti okorwo ni barabara ta icio ithondeko tondu no ko tutwaragira mboga citu na waru citu okorwo ni uhoro wa maundu maya maratuma thogora wa muturire uhaice unyihe gututige gukorwo na magoti maingi na kuhinyiririka kuingi kimuhukori ku kungiri ni tukwibanga very good thank you muno Kathi tuthiete na mbere na tafarira ya uge waku turamurika icera ria president gitaro-ini gia gatagati ka bururi na tukiaria nawe uguo ekuria mwena wa Meru na mathaini ma thaa 8 hwaini-ini uguo egutirihira kuria
kaunti ya Kirinyaga. Riu tobe tucoke mwena uria ungi wa studio tunyitanire na Gathoni wa Jehia. Gathoni na tutanacoka haha twabe tuthie oginyagia kuria mwena wa Laikipia nikuo president arabiriirie nakuo icera riake muthenya wa ira tukiigwe kuma kuri aria macamite icera riri maundu mahana atia. Mwandiki witu wa mohoro guku ni Githui wa Wairimo, tuthikiririe uge wa aikari. Thegio muno muranyamukira wega ndi guku thoko-ini ya Nanyuki county ya Laikipia, na giki ni kimugia giceceni kiria mutongoria wa bururi William Ruto arakorirwo akirugama kuruguria waki wa thoko iria iri itinaini ntukuma haha, na tuguko tukiaria na aikari guku matwire hihi ri maoni mao megi icera ria president county-ini ya Laikipia marona mahana atia kana umithio wa icera ria president uhana atia. Karibu sana thini wa Inoro TV, utule maritwa maku na icera ria president urarionire atia? Amaritwa makwa njitagwo Frida. Icera ria president arokire na turahinga mawira maitu twaro ni tukuheo mutu na gutikire turaheirwo kwanza ni ndare o mwa kuina na amwe maraheirwo micere na aheo bia na ithu utikindo turonire na nginya wira wako ni indo ciakwa ni gubuta cirabuthiire utikindo ndirendirie ira twahingithirio thoko gutikire turonire. Okay, asante sana. Reke turukiaria no giha icera ria president urarionire atia? Amaritwa makwa njitagwo Mwangi wa Ngai, no toria murona ira turahingithirio kia hinya ni borithi na kanjo ati niguo tuthi tugathikiriria maheni, na ni murona nginya marigo guku ni guthuka mathukire tondu turakiendagia atia twahingithirio akue muthenya wothe gutie kindu turendirie. Ni murona na tutiria kenu tondu na project iria maraunci guku ri ni project itari na njira ukioka atia kuraunci na ndege mugwanja ukioraunci barabara nuthu kilomita kona otokuwa uru ma tukua uru. Okay, asante sana. Tukao tukinyitana na mama hao twira maritwa maku na hihi icera ria mutongoria wa bururi urarionire atia? Niko kunyitana. Okay, ni icera ria mutongoria wa bururi ni no njugire rirari riega tondu ni turamukeneire na karatonia hetima yake no ni turahingithirio mawira guku thoko thiini turahingithio mawira ni borithi na kanjo na nigetha tuthi tukachangirire mutongoria wa bururi na turathika na turaumira na twarikia kumira turagithie turamweterera mathamo kuma kiroko to turahingithirio kindu thaa 3 turauma mundu rahingurite mirigo yake ni rathukire mundu urare na indo ciake arabataire kwendia ndanendia kwoguo muthenya muhigima ni turahingithirio mawira maitu na ni twandikitwo maritwa tukirwa mutongoria wa bururi riria tondu ni aguka tuoyo maritwa na nigetha ithuothe ni agatiga tugurira mundu kamutu na ithaa riri gutire kindu turi turona no kuhinyiririka na kwanza muno kuhinyiririka ngoro. Nie no njugire mutongoria wa bururi hari amenye atiriri wona tiwe muru andu aria maramuma thutha ri andu acio ni oruta kiunjuri. Asante sana. Acio ni orutio tondu no mararia mbeca ciake makimuhenagia na nginya mirandira maramurehete ta ya thoko iturite yakitwo tweretwo mweri wa gatatu thoko ni guthira na thoko eno tutirona nginya igithira ona mweri ona ucio ngi kwoguo twehererio maheni thoko. Asante sana. Tuko tukinyitana ni undu wa tunyitane na wa muthia akora gitwira hihi etagwo atia na icera ria president warika wari thurima wega uroni rihana ta thina wa kaunti ya Laikipia. Thank you Eroreri jitagwo Browni na president ni rokete ira thini wa Laikipia noka kindu kiria oka kuhingura ni kirathi na cioro ni aroka kurora thoko tutinamenya kana ni kuhingura to ni hinguritwo na ni yakitwo tutinamenya kana ni gwaka rokete gwaka to no kuingira ingiriria rauma na ni aracoka guthi kuhingura nyumba iria irakagwo guku thaa ici kuringana na haria tukinyite ri mundu guka moko matheri hari andu na niwo tutongoretie ri andu aguku matina kena na maragira gukena tondu ndari kindu aramareheire na ndanona mawoni mao augite uka kuya mawoni ma andu aria marariri gutire mundu arariri uhoro wa thoko na gutire uraririirie thoko marariri uhoro wa uria mekunyitana na uria mekunyitithania bururi kunyitithania bururi ni sawa no mutingenyitithania bururi andu menda theri thoko turenda twetherwo haria tukwendia indo citu ira andu ake aria aratumite security marokire marahingithia andu kia hinya kia andu marahingire hindi ya mutongoria
hĩndĩ ya mũtongoria wa bũrũri twanakona na mũtongoria ũngĩ wa bũrũri anoka na gũtirĩ mũndũ wanahingithia andũ nĩo merutagĩra gũthi kũmuona tũrahingithio wĩra nĩkĩ na tũtinarĩhwo indo cia andũ nĩ irathũkire Kĩonjũri na andũ ake matwĩra indo citũ ciathũka cigũthikũ na tũkũheo kĩnĩ ũndũ wa indo iria irathũkire ũndũ wa kerĩ president kuma Nairobi na ndege mũgwanja ngari ciao ciũke citarĩ kĩndũ ciũke kũmakuĩra gũkũ na matiraruta mbia citũ iria tũraruta igoti nĩ marahĩtirie mũno nĩ akinyĩrio ũhoro atĩ nĩ arahĩtirie ndangĩũka na ndege ithathatũ ngari ciao ciuma Nairobi magũrũ itarĩ cina ndereba peke yake na gũtirĩ kĩndũ mararehire project nyũmba iria tũrakĩrwo korwo nĩ nyũmba iria irakwo harĩa mbia andũ nĩ mararuta okorwo nĩ thoko ĩno mbia nĩ ciaheanirwo 365 million koguo gũtirĩ kĩndũ aroka kũheana kĩrathi kĩu arokire kũraunci gĩakĩtwo na CDF Nyoro aka ciake nĩ wara raunci Kĩonjũri nĩ angĩra rauncire matige kũhũthĩra mbia citũ ũru thengiũ ũcio nĩguo uge wa aikari a gũkũ thoko-inĩ ya Nanyuki ngetwo Gĩthĩ wa Irimũ ngĩmũcokeria mwara ũyũ studio. Thengio muno Gĩthũi wa Wairimũ kuma kũu mwena wa Nanyuki nĩ kũmwe gwa kũrĩa president arambĩrĩirie icera rĩake mũthenya wa ira na tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ nĩ nguonaga mũkĩhĩahĩa ũhoro ũyũ wa gũtuĩka atĩ andũ no nginya merirwo mbeca nĩgetha mathiĩ maumĩre kuona mũtongoria kana ũhoro wa andũ kũhana tarĩ kũhenererio na kĩndũ nĩgetha metĩkĩre kumĩra nĩ ũndũ ũraka bũrũri kana nĩ kũmomora wa mbere ũcio nĩ ũndũ ũramomora bũrũri na njĩra ĩmwe nene mũno nene piũ tondũ no gũthũkia bũrũri ngina ithuĩ tũtarĩ kĩndũ na nĩ tũrenda itĩ icio tũgathi kũrũgama tũkamba twĩragwo coro maĩ ndaririkana twĩragwo Kamau coro maĩ rĩu thaa ici mũtongoria wa bũrũri na nĩ ngũkoretwo tũiga arathiĩ akerwo coro maĩ akaheana ũguo na kĩmenyano and these people they are making a lot of sense kwao no mwana ainũka hwaĩ-inĩ auma cukuru ndarenda kũmenya kana ruto uma kuoga na kĩ nĩ arenda irio mũndũ kanjũ hĩndĩ ĩyo ndĩrenda kũmenya kĩ kana kũhanaga no ũrĩrĩhĩra license no ũrĩrĩha igoti nwanyita na ũyũ nĩ oka nĩ akwĩra coro maĩ na nĩkĩo icera ici cia gũthiĩ atĩ kũrugũria to me they make absolutely no sense ũroka gũtwĩrĩra kĩ wĩ ngari igũrũ gwĩka atĩa wiki ng'ima mathaa hakuhĩ 400 egũkorwo igũrũ wa ngari akĩheana jaba story cia jaba hatarĩ na kũrĩa gũkorwo cigĩthiĩ na rĩa mũico atige athũkia economy ya area ĩyo atige ahũrithania andũ tarũ tondũ kũu andũ nĩ njũĩ kũu andũ hena andũ marahũranire ũrĩa wetĩtie list ĩyo thaa ici harĩa ona ndaraumĩra tondũ nĩ ũgũthwo wega kana ũnengerane mbia ciene tondũ moĩ we nĩwe ũratigĩirwo mbia na ndũtigĩirwo rĩu nĩ mĩtugo mĩũru ya kũhũrithania andũ kũu mũciĩ nĩguo just because of PR nwanyita rĩu mũndũ ũyũ thaa ici arokire aratigĩra andũ amwe matinatigĩrwo amwe marerirwo indo cirathũka no in real sense kĩrĩa ngĩrokire gũkarĩ nĩ gũka ga ceremony card 50 card 100 nĩ ndoka kũhingũra rĩrĩa rĩkĩtie Kĩonjũri ogoro nĩ cukuru ĩyo arakĩte tondũ ena mbia milioni 170 o mwaka atwaraga kũ nĩguo ke JSS ĩyo arĩkia rĩ ageta ogoro nĩ erete president oke ahingũre bara ahingũre kĩrathi ahingũre kĩrĩa areterwo no ti gũka kwĩranĩra atĩ hii soko tutajenga tumetenga kitu gani na ndeigua Madam Kathy on the other side of the studio aiga Emina mena Harun augire nĩ amenyerire kuhenania na the last time ndari haha nĩ ndaigire never get used to too much of something ndukana korwo get used to too much of your wife o murucini ukamuonaga na njĩra ĩngĩ mũthaka hana atĩa rĩu tuonete tũng'ombe tukukuo ũguo arĩ tukuaga ũguo gũikĩria mbembe ũguo tugoka tutenyerete na ihenya tondũ ona ira nĩ ndĩraiguire iga nitapanga nita hĩndĩ ĩyo arĩ studio-inĩ kũrĩa yani atuonire nakĩo no tuona ũguo ateng'erio kũria ciũria erire mũndũ ũcio rĩrĩa ũkaingĩra president nĩ ũgeka ũguo niĩ thaa ici niĩ ndĩho nĩ amenyerete gũtũhenia nĩ amenyerete rĩu gũtiga atũhũrithania na njĩra ĩmwe ũgwati mũno. Thank you. Joyce, Kamau nĩ ahutĩrĩrio ũndũ auga
niä ndä renda gå tuä ka må tongoria na ndirä na kä ndå ndathiä kå rä a andå makanjä ra woka atä a nä tå kinyaga handå tå gate atongoria ega nä å ndå wa å ndå å yå twamenyerire atä woka tå kå ragia woka atä vio vio nä guo Gathoni å ngä å ria kathä å rä må no rä arä nä maita maigana gä tä kä u acarä tie nä mä aka mä ingä må no å gate må tongoria mwega tondå nä å renda kå pegi na the money factor å tongoria må thä ti horo wa må huko å tongoria nä kä rä å ngä hota kwä rä ra andå nä getha makinyä re kä rä a marenda nä andå aingä må no maraninwo cioneki ciao nä å ndå wa gwä kä ra the mbeca element ya mbeca rä rä a å rä a å rarä deputy president wa bå rå ri å rä rä athire wa ngigä nä arå gamirie må ndå å mwe thä inä wa ngurubu ä yo na akiuga atä rä na akä å ria andå nä å yå kaa ti å yå chapter 2 ya constitution itå nä rauga å må thä twä na uhuru wa gå korwo na ciama wa gwä thurä må ndå å rä a tå renda no tå tige kå pegi må ndå å rä a tå renda na käma kä rä a tå renda kå ringana na kiugo kä a Kamau nä tå gå thå kia maå ndå maingä må no nä å ndå wa kå nyitithanagia mbeca na utongoria to mbeca na utongoria icio nä indo igä må no ciroranwo mbere ya nyumä te hau Madam Gathoni rä nä rä rä a Simon Ngure rä a mwa ground rä nä nyonire mbica yuma njå må no ya thoko ya engineer ĩrĩa ĩgoka kũrautwo nĩ president rũciũ na hau nĩ ngugĩte ndiĩtiga mbere ya kũgweta ũguo andũ a Kĩrĩnyaga nĩ tuona makiuga ũhoro wa thoko yao ya ngoroba itũ ya engineer kĩwanja kĩrĩa kĩ thutha wa kanitha wa kĩwanja kĩrĩa kĩa mũbira ĩrakwo thoko ya mbaũ na mbito kai mundu uria wi abotige Gathoni kai murihi wa igoti wa engineer atarwe murihi wa igoti wa Kirinyaga niki kigituma thoko ya Kirinyaga yako ya mahiga na thoko ya gwito engineer yako ya bito na ndoro ni undu wa kindu kimwe tu poor leadership ni tukoretwo na atongori twa Nyandarua wira wao ni wa kuingira ngari iguru makoro makivalidate mundu wa either mundu wa Mathira wa Munyoro nigetha matige kurehera Wanjiku service senator witu governor witu women rep witu vio no murugame rucio president oke kuruguria thoko ya mbao ria kundu kuria kungi bururi arathie kurugamia arathie kuruguria thoko cia mahiga tutigane no horo cio dawe thinoreho munene muno na ni wako wa ugweta na kama ne ugweta ni horo wa validation Tony ndenda ndarugama haha Gathoni validate myself njuge nie ni njagĩrĩire tigana Kamau ni muhari wa Rwanda ri kindu nie ni nguite mbeca iria nyingi yet in terms of governance no tongoria guti kindu giota kurehera Wanjiku andu Wanjiku ni akwenda amenye andu anyere ni mauga ni metereire president rucio ona hakwe manjĩrĩrie wĩra ũcio muthi aria nao mo maraikipia ni mauga ira ni kuhingithio marahingithirio koguo ni kuonania thabarĩ ya president thĩinĩ wa kĩrĩma it is a self validation ndanoka kurehera service Wanjiku oka kuga nie president wa bũrũri na rĩrĩa oka kwĩka self validation hau hena gwati mutumia ũrĩa uma harĩa ugatirĩrĩ mboga ciao ni kũbutha cirabutha mboga icio ti kũhe marahetwo ni kũgũra maragũrĩte thĩinĩ wa governance tukoragwo na watho twĩtaga wa 80-20% uhuthire 20% of your time nigetha ukorwo na result cia 80%. President thĩinĩ wa itura ria Kĩrĩma arahuthira 80% of his time nigetha heane 20% ya service nocio ni ugwati tondu Wanjiku ndai na vatana 80% Wanjiku na vatana 20%. President niki kiratuma thie ground guthie kuhingura kirathi kiria giakitwo na mbeca cia CDF Kionjori na Kamau atwira wega ha ona Haroni waku Laikipia niki kiratuma president umurute guku na aikari ya Laikipia ni matwira ndege iria irari kuo Laikipia cirari ndege ithathatu ndege ithathatu ciathie kuhingura kirathi ya ciringi 700 maguta ma gwikira ndege ithathatu muthenya mugima padia mi andu ari othe marari ground maundu maria mothe turahingire the economic activities iria turarugamirira itingigana na ciringi 700 itoro isera ria president thĩinĩ wa Kĩrĩma muno kuri andu a Laikipia
nire hathara gwito tuhoe rucio nake agoka to ni ngaguthukana ni ground nigetha vio ngoro ndi muira agoka kuhingura thoko ya mbau angikora agoka kuhingura thoko ya mbau ucio gakorwo ari ugwati ndagika imwe tu nigetha tuikerie Kamau gwenda kuongerera uguo Madam Joyce arauga ni ugwati munene muno taru muthenya wa Jumatatu ni ndari na mutongoria uria wari munini wa mutongoria wa bururi Dr. Stephen Kalonzo Musyoka handu to mutwarite mathiko na haha Nyamira tuma Nyamira ntwarugamire Bomet Mulot na Narok na twarugama ari kindu andu makaumira na maraumira gutari andu maringe muno na urore wone andu magoka guthikiriria kiria turamera twarikia ri anake amwe magoka gukumwira atiriri mwanake soromai koguo ino ni mbegu ya ihanditwo thiini wa utongoria wa bururi na hau niho turathukiria ngina generation ya ithui upcoming leaders taru ungihunia andu acio taru aria marite biari uraigwa mari ngiri ni nguruta ku ngiri imwe kuhe andu ngiri igana rimwe thank you Kamau nitugucokereria no tuguthie na mbere na ndereti mwiroreri thank you muno ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ tugithorima icera ria President William Ruto riria rirathie na mbere gicigo-ini kia Mount Kenya no kwa hinda riri twitikirie twambe tuikirie na twacokereria ni tuguthie na mbere na ndereti tugakwamukira rĩngĩ mitambo-inĩ mwiroreri ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthie na mbere na gũikarania na ithuĩ nĩ twacokereria itĩna rĩa mũthia rĩa tabarĩra itũ ya uge waku na hatarĩ kũrĩa marĩgu nyambĩrĩrie nawe Joyce na rĩu nĩ gũtiriha tũratiriha mathaa maitũ nĩ matũtengeretie o biũ tiria mbere president aroka tiria mbere areranĩra tabarĩra tiria mbere ona tarĩngĩ imwe cia tabarĩra irarugũrio agĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ o rwimbo ruria rutuire ruinagwo tirwo rugukorwo rukiinwo thutha wake kurikia icera riake gicigo-ini giki thegio gathoni president okono ende gukorwo na difference nieke responsible delegation niereke andu marute mawira mao okorwo ni CS wa health niamurekererie kuringana na budget iria ciho CS wa health arĩrĩrie maundu maria ma health arĩrĩrie horo wa SHA arĩrĩrie horo wa NHIF pending bills okorwo ni CS wa varavara reke arute wĩra kũringana na budget iria ciho na wĩra ũrĩa wĩ mbere no atige gũtuĩka atĩ president niwe ikorwo ho to president ũrĩa twĩnake ndagĩka ĩno rĩ arenda gũkorwo literally he is the hands-on president na akore hands-on nĩ kĩrũ urona kwĩna magisha maingĩ mũno maroka tondu arenda gũkorwo barabara thoko masukuru na nikio kwĩna aditi nene wakeri president ni akorwo agĩtĩkĩra kũruta wĩra na budget iria ciho rĩ okorwo ni budget ya education or in terms of capitation sukuru cirahingirwo cikũhingwo wiki ĩno capitation ya last year tarĩ rarĩhwo capitation ya first term tarĩ rarĩhwo koguo president nigetha hakohe no garuruku oko ni egwitikira kuruta wira ni arute wira kuringana na uria katiba iramwira na katiba ni iramwira twarira service kwi Wanjiku ngirikia president oko ni ekwenda hakohe no tofauti ni arute ni athie na 48 rules of power koro utari utekuoneka maita maingi twika unpredictable reke utige kumenyeka ni uraoneka uria rucio geka taru rucio ni turamenya uria kauga president tiga gutuka predictable twika mo service delivery gutwika mo gukira uhoro wa uikaro kiugaga to wauga muno ororaria muno no guradio kihenagia na no guradio gitega na muvuto president tiga gwitega na muvuto waku president shoka wa visi uma ground to wedo athurwo ni Wanjiku thie ground Wanjiku he andu aria atwarire ground wa visi wira waku president Wanjiku akurie thie Nairobi State House diweke the following dio thoreke mawira ma bilateral talks umuthi Kenya na Kenya na Sudan ina bara ni undu wa uguri wa kahua macani ni undu wake ni undu wa bilateral agreement iria president we mwenye urathio getega koguo president Shoka wa visi diwariririe maundu maria megie bururi tiga kwariria maundu maria megie icagi thank you muno Kamau tugitiriha andu ethi nio twiragwo ni rucio rwa bururi no kwa hinda riri andu ethi marauga rucio
rutirakinya kuguo ni umuthi no hau tukiona andu aria marakorwo mari muharine wa mbere okorwo ni kuheo mbeca nigetha maumire kuheo mbeca ni mung'ethaniro nigetha matuthure bara ne wa mbere andu ethi ni magathoma ati ni kuhuthika mahuthikaga Ruto akĩingĩra bũrũri aigire atiriri kazi ni kazi karwĩmbo rĩu anake aya tondũ me wĩra rĩ na gũtirĩ wĩra bũrũri-rĩ ndũreke marĩe ngiri ĩyo ĩmwe kana akĩrĩ wĩra na nĩ kwĩrwo merwo nĩ the master they are following the 48 rules of power follow the master no aheo mbeca urute wĩra no mũhaka urute wĩra nĩguo hwaĩ-inĩ ũrĩe mũndũ ũcio eherera rĩ ona ngoro no aruta wĩra rĩu rĩ akĩrĩ wĩra itegũkĩrarĩra na wĩra ũrĩa ndĩretia ndiranengerwo wĩra ũrĩa Moses Kuria mũrata wakwa nĩ mũndũ mũgarĩ na hakiri njega na gũkũ tondũ tũraria cia kĩrĩma na icera rĩake angĩkorwo hena mahĩtia president ekire na angĩhĩtĩria andũ a kĩrĩma nĩ gũtinia mũndũ ũgwĩtwo Kuria mĩario na magũrũ na akĩmũhũra mburĩki tondũ mũthuri ũcio nĩ anjĩrĩirie an industrial service system area ĩngĩ employaga almost 2,000 people per industry bũrũri mũgima no tondũ Kuria onekanire arathio county akĩhingũraga nĩ ekũheana mawĩra akĩonekana nĩ mũru akĩhingwo mburiku na tondũ ona Joyce ararĩrĩria haha mũndũ wĩtagwo Koigi Oterũ macio mothe waiga nĩ mega no ndaiguaga na ndekuirwo na ndarika ũndũ Moses Kuria akĩheo wĩra wa kwa mũndũ gwa kũmwadvise ndaiguaga president ru atuĩkire ũguo no reke anake aitũ reke marute wĩra ũcio mainũka no nao nĩ ngũmaji moe kura ndagĩka ya mũico rĩ nao macenjie kĩrĩa magĩrĩire wa mũico ngĩrĩkĩrĩria president nĩ atige gũtũmenyera ũguo ndaiga getting used to lying to us nĩ atige gũtũmenyera ũru nĩ athondeke bara iria eranĩire na iria ciho cirugamite teno ya Waiya Kibe ina miaka mugwanja ni thina mutheri ni iria ya mauma urudi no guthie ni thina Nyandarua yo marahingũrĩrwo thoko ya mbao ni thina ni atũrĩkirie biũ. Thank you Kamau. Thank you. Ucio ni Kamau wa Bio ni mutongoria wa ndwethe kuma kuria Kiambu na ninge no tuma na Joyce wa Mahiũ uria ni muthathauri wa maundu megie utongoria kwa ihinda rĩrĩ reke ngutware mukiro ũrĩa ũngĩ wa studio kuri Harun Njoroge wa Maina nigetha onao matirihe. Thengio muno Gathoni wa Jehia nĩ gũtũtereba wega mũrĩ na Kamau na Joyce mwena ũcio ndaigua Kamau nĩ arũrire biũ rĩu kathi nĩ gũtiriha turatiriha muthenya wa Jumamothi nĩguo ndĩreciria nĩguo president agakorwo agĩtiriha icera rĩake gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri na hihi muthenya wa Kiumia wahota kũigua gĩthoma kanitha kũndũ kũmwe kũu ũguo gatagatĩ ka bũrũri ni egũtũtiga ha egũtũtiga ha reke frame kĩũria kĩu rĩngĩ egũtũtiga ha kĩũthii wa na mbere na egũtũtiga ha kĩũteti maũndũ nĩ merĩ njiguaga we augaga mambo ni matatu ni matatu na noguo ndoigua acokera kũrĩa Meru akĩra andũ arĩa broker cia mĩraa matigane na mĩraa ya arĩmi na mamagũrĩre wega maũndũ niĩ ta mũteti nyambie gwambia na development tucoke tuthiĩ ũteti tũgĩtiriha ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũthii wa na mbere rĩ niĩ woni wakwa nĩ atĩ agũtiga andũ mena mwĩhoko wa mbere nĩ atĩ ndamatiganĩirie matihĩtanĩtie na mwĩhoko wa atĩ maũndũ marĩa akwĩranĩra rĩ nĩ makũhinga ũndũ ũrĩa ũngĩ aroneka nĩ agũtiga eka rĩ nĩ gũkĩrugũria maũndũ mangĩ merũ gũkĩra maya eranĩire tene tondũ no tũrakĩona rĩu harĩa hangĩkorwo na thĩna mũno nĩ eke macio mothe athii arugũrĩtie maũndũ meru na mage gwĩka atĩa na mage kũhinga koguo hena bata andũ arĩa makuhĩrĩirie president onake ensure atĩ maũndũ maya oka kwaria rita rĩrĩ nĩ mekĩka tondũ ũguo noguo akũgain kana nĩguo akũhota gũcokereria andũ na metĩkie atĩ rũciũ nĩ rũgakorwo rũrĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ kwaria gĩũteti rĩ kũrĩ ũndũ ũmwe president arenda gũconfirm na gĩcigo gĩa gatagatĩ atĩ ndũgũ ĩrĩa matumire na andũ a Central ĩrĩ oho na ona gwakorwo kũrĩ andũ maracũgĩire ngũĩ na nĩ tũkĩmoĩ ya kuga
ndugu yo ni ikuite ri we aronekeetikitie iri oho na hau ni haria muthungu augaga atiriri time will tell no gungitwarana na uri andu mare behave ari othe tuthikiriirie tungiuga turari horo a percentage ri 80% ni aria menake 20% ni acio aria maranegena undu uri ungi eka na ni undu wa bata muno ri ni eheria vacuum hari undu mbere yo kurahanite ta kwaya gukorwo uria wari munini wake agiehera ri gutingioneka mutongoria ungi wa gukorwo agiuka ithenya-ini riu riake ria kirima ungirora wega muthiire wake kumoira kuria gwitu Nyeri ni marathire makuhaniririe muno na mundu gwitwo Kavugu ni marathire makuhaniririe muno na mundu gwitwo Muriithi Nderitu Muriithi wa KRA ni marathire makuhaniririe muno na mundu gwitwo Mutahi wa Kagwe undu ucio uratiga ugikwira atiriri ati gutire na leadership vacuum kana riwe ena itugi ciake kuma mundu uri ungi wakire hau kabereka atia ehera na gwiciri uguo no gwa guthii agikaga matura-ini maria mangi ona no gwo tuonire ka Western no gwo tuonire ka Nairobi gutuonia itugi ciakwa thini wa matura maya ri nici nao ndimaririkanie ati nio tugukorwo ni undu wa icera riri marekira hamwe na president ri muingi kana Wanjiku ni agukorwo akiona ario magikinyira na ihenya muno na mamuririkanie maundu maria kiri atia eranire na matigakihane ta mundu uria wariho tondu uria wakiriho ri ni twi ni kugayukania gayukanite gicigo gia gatagati na andu nginya matiraranagiria kogwo urume ucio ahana ta atuonia tukwihoka noguo uguthii na mbere na ithenya riu tutikaye na vacuum thini wa gicigo gia gatagati thengio muno Kathire ke ngurie kiuria ugucokia na second thate okay ugerie muno ukihihinye uguo na second thate kana 10 muthuri witagwo muheshimiwa Professor Kithure Kindiki icera-ini riri nirio riakiria mbere guthiururuka kirima me hamwe na president na munini wa president thutha wake gukioya ithenya tukiugeriria riari na mheshimiwa Gachagua nake bica yake raumire hana atia wa mbere bica yake raumirie ta mundu witura ria Mount Kenya taru ari kuria gwitu Nyeri ni ararecognize uria wari mutumia uria ni mutumia wa Mutigaire Nderitu wa Gachagua governor witu wa mbere wa Nyeri na no brother ya mheshimiwa wake deputy president na turaigwa twake na muno ithu tandu wa Nyeri ni kuririkana kana kumenya ati family yo ni irakoretwo hinyiririo na maundu maingi na ona kumurecognize na nitwe ni ari wira ahetwo ni thirikari ithu tandu wa Nyeri turaiguire twake na kogwo ni turonire ni mundu witura riake wakeri umuthi ni nguroraga mitambo-ini kiroko ndona ari kuria Meru na president dauma kuo kogwo ni onanirie bica ya mundu uria tungiuga wigwatire itura kana mundu uri in charge tondu he andu aragicambitio muno akahana nginya tatangithie Meru kana kothera kanithi president atariho no kiroko giothe president umabize na maundu mangi nake Kindiki niwo gutikite charge icera-ini ria kuria Meru na ndinona undu hitanire nyonire ahetwo gitio muno ni andu a Meru and we wish him all the best mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki ni mundu utari wa kugayukania andu ni mundu wikuaga na njira njega we wish him thank you muno ucio ni Kathi Irungu ni muthathauri wa maundu ma utongoria na uteti twakorwo tugitiriha nake ndereti ino ya icera ria president kuria gitaro-ini gia gatagati ka bururi kuria umuthi ni muthenya wake wakeri gukihunguranga matura matiganite na rucio ni atanyitwo mwena uria wa Nyandarua na Murang'a na ni ara muthenya wa Oke Jumani atanyitwo kuria Kiambu acokia atirihere kuria Nyeri tukihokia ati muthia-ini wa uhoro icera riri ni rigukorwo rigicokia urugari wa uteti thi rikirehe tabarira cia uthii wa na mbere ministry ya ukui na miako ya mabarabara iraugire ati kuri na ciringi bilioni 42 cigitwo cia gutigirira ati barabara cia gatagati ka bururi ni ciakwo na ici itikuruhanitie barabara cia mau na ino ya Keno Marwa uguo tukihoke mbeca icio ni gutigwo ground niguo matura ma gatagati ka bururi macenjie ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithwe ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina riu nguhe gathoni wa Njihia mweke nake akorwo agitiriha tugikwendithĩria miaraho miega.
Thegio muno Haruna ngatho cia mwanyo nawe mwiroreri ni undu wa kunyitanira na ithwe na ndukariganirwo tafarira ya uge wa kwigukinyagira o muthenya wa mwambiririo nginyagia muthenya wa gatano kumagia thaa 5 nginyagia thaa 7 tukereriria maundu matiganite maria marakuhutia we o haria hothe uri ni ndirakwendithiria miaraho miega njitagwo Gathoni Waje.